kwambĩrĩria service ya gĩkũyũ studio twĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rugaga woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ. Woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, twambĩrĩrie service itũ ya gĩkũyũ. Karibuni sana kwa service yetu ya Kikuyu. Twambĩrĩrie na rwĩmbo rũu woi Ngai wakwa. Ukai haha please nĩguo tũthiĩ na service itũ ya gĩkũyũ na mbere.
Jesu ndari haha ni undu ni ariuka o ta uria augire ukai muone handu haria mwathani akomete. Mwathani mwega, mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia muthenya wa umuthi na ihinda riri. Ngai wakwa ni uriukite mwathani, uratwira tuke tuone haria uri baba witu. Ni wega mwathani ni gutwe ihinda ringi tuke nyumba yaku tugucokerie ngatho. Tumenyete wiki o mwathani irari nditu nawe mwathani, niguo tuike wa kuona thina niguo tuture muoyo. Tuoka mwathani kuga ni wega to ni uriukite tukiambiriria service yo mothe mwathani uguo uriukite. Ngai twaguthaitha na twakuhoya mwathani turiukie ringi, turiukerie mwathani Ngai wa matwini maundu maitu maria mothe makuite. Turiukerie mwathani ngwataniro njega, turiukerie mwathani fellowship yaku Ngai, turiukerie wendo uria mwathani wa tene, turiukerie gikeno giaku Ngai, turiukerie family citu mwathani iria ikomete mwathani matende na gikeno. Turiukerie mwathani wega waku Ngai, turiukerie kanitha yaku Ngai njega, turiukerie mundu na mundu uria ungi mwathani tuture twendanite. Ni twaguthaitha mwathani maundu meru mwathani riu ni maya, ni tondu mwathani Ngai wa matwini ni uriukite. Ngoro citu ine gikeno tukiambiriria service itu ya thaa ici. Gia na ithue mwathani andu aitu aria magikorwo mwathani marwarite macemanie nawe ni tondu ni uriukite. Andu aitu aria magikorwo magite toro muthenya wa umuthi na matinaona toro mokite guku mwathani mariukirie maundu maria mothe marakuite. Gikeno gitarariho mahe, thayo tarari kuo mahe, ni tondu wi Ngai mwega. Twarikia wega baba witu twina gikeno kinene gukwira ni wega. Gia mwana witu turathime, gia mwana witu tuiguire tha, na ni wega ni waku Ngai no murugo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko juu, Bwana asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi napoenda kumsifu na kumwabudu. Wagereire Ngai wa ngai ciothe, wagereire Ngai wa ngai ciothe, wagereire we motugi Ngai wa ngai ciothe, we motugi Ngai wa ngai ciothe, we motugi ugererio Ngai wa ngai ciothe, ugererio Ngai wa ngai ciothe, ugererio urugirwo Ngai wa ngai ciothe, urugirwo Ngai wa ngai ciothe, urugirwo direka maiga maine, nikumenya wega tiganiwe imuturire wakwa ngitaria ria direka maiga maine, nikumenya wega tiganiwe imuturire wakwa ngitaria ria Isiraeli moima Misiri, thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene gĩa kĩringa kĩa mama kĩringa Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai direka maiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nikumenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Daudi nake akĩmenya ithweyo, akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo yũĩ nĩ kĩgoce rĩtwa rĩa Jehova, nĩ tondũ nĩekĩte magegania aingĩ direka maiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nikumenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria ria Daudi na
makio nĩ maũndũ ma thĩ ona gũtayũ kwa mũinĩre Mwathani niĩ tondũ waikara gogoci-inĩ witũ akĩonania gatũringĩra ciama ndireka maiga maine nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria harĩa ithuĩ tumĩte yaona ithuĩ tũrĩ yaona rĩa tũrathiĩ yatũrĩa Ngai tũtũirio aya harĩa ithuĩ tumĩte yaona ithuĩ tũrĩ yaona rĩa tũrathiĩ yatũrĩa Ngai tũtũirio ya Daudi na Jonathani thiĩ na mbere na tũriai ũrũmwe ũkoma conoki gĩtũmi nĩguo neaga gũto tũrĩa Ngai tũtũirio yarĩ ithuĩ tumĩte yaona ithuĩ tũrĩ yaona rĩa tũrathiĩ yatũrĩa Ngai tũtũirio wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai aikagia mĩguĩ yake akahurunja thũ mĩbura ya mbembe ona makarame mwaki coka cia Ngai kwa ũikoneka ũnjoaga muotoro nĩguo ndikae kũninwo kwa ũheaga magũrũ ma nyangateng'era ta thwariga maandũ rĩa thĩni nĩwe mũgana nĩwe ũmakagĩria Mũrungu njĩra yaku nĩ rĩu nĩwe ngoya rĩa megiri ndanagia nawe ũnjoaga muotoro Jesũ nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma nyangateng'era ta thwariga twende ewe mũcamo tathiraga ũheani ũtairaga ngoro igũrũ nĩ kũmemerekia ũtambũrũko wa matu ũkonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyaga
uria twerega kanitha uyu Sunday watukinyanĩria ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Mũthamaki twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe wagĩrĩire gũtĩĩo na gũkumio amũkĩra kuona ũgocire ciaku Mwathani twagũtĩĩa Mũthamaki wa thayũ tondũ Ngai iria ingĩ ihoyagwo nĩ cia maheni no we nĩwe Ngai wa ma na nĩkĩo twĩgĩte muoyo twagũtĩĩa na nĩtwakũnenehia tuohere mehia mothe Jehova ũtũthambie na thakame ya Jesu tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku nĩ wega Ngai nĩ wega Jehova twauga wĩ wa ma wĩ wa ma wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma wĩ wa ma wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma wĩ wa ma wĩ wa ma wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma wĩ wa ma wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma Mũtheru mũtheru wewe mũtheru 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 wewe mũtheru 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 wewe mũtheru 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 Ngai mũtheru Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire gĩtĩo Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia Jehova hakuna Mungu mwingine aliyo kama wewe Jehova unastahili sifa na heshima ni zako Jehova we mũtheru Jehova Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twambararia rĩtwa rĩaku twauga we Ngai no gũtũũra we Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire gĩtĩo Jehova Ngai twanyiha mbere yaku ta kanitha wa sociani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa mothe twĩkĩte Ngai nĩ tũkwĩhĩirie Mwathani Jehova Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ matakũgocithĩtie Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ matũmĩte mũrũguo Jesu Kristo ambwo mũtĩ-inĩ Mwathani Jehova Ngai nakĩo kiugo gĩaku kĩrauga Mwathani ndũngĩikara handũ harĩ mehia na nĩ ũthũire mehia na nĩmo matũmaga tũũranwo nawe Ngai na ithuĩ ta kanitha twoka mbere yaku Ngai tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai we surrender all unto you this morning O dear Father nĩ twĩhĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie Ngai tũrekere Mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai Ndari Mwathani twarũgama hata kanitha Ngai tũkĩhera nĩ tondũ wa mũtongoria wa bũrũri Mwathani Ngai twahera nĩ ũndũ wa President Uhuru Mwathani Ngai twahera nĩ ũndũ wa Deputy President William Ruto Ngai twahera nĩ tondũ wa all the political leaders O Jehovah God kũrĩa makũrakarĩtie na mageka maũndũ matagĩrĩire Ngai nĩ twenda kũhera Mwathani tũkahoya marũngĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku Ngai twahera nĩ tondũ even wa religious leaders O God kama kanisa Baba tumekukosea Baba nĩ twahera nĩ ũndũ wa tongoria kanitha na members Mwathani Ngai kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai kũrĩa tũmenanĩte na tũgetukanio na tũgathahia kĩgongona gĩaku Ngai nĩ twahoya Ngai ũtũrekere Mwathani Ngai twahera Ngai witũ Mwathani
nĩ tondũ wa mũtumia mũthuri na mwanake na mũirĩtu ona ciana Mwathani Jehova Ngai twarehe mehia macio mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai twegũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha Ngai ihinda rĩrĩ tũraririkana kwambwo na kũriũka kwa Jesu Kristo Ngai nĩ twahoya Ngai mehia maitũ Mwathani Ngai tũtherio nĩ thakame ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai twahoya Ngai Mwathani kũgarũrwo nĩwe Ngai na nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra ciaku Ngai twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai tunakuomba Jehova ututakase Baba na nĩgetha Ngai service ya mũthĩ roho waku etĩkĩre gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai twahoya Ngai ũtũtherie Jehova Ngai nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte Ngai nĩ ũtũmenyereire Mwathani Ngai na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Jehova Ngai you have done so much for us oh dear Father nĩ tũkuonete Ngai witũ Mwathani Ngai nĩ ũkoretwo na ithuĩ nĩ ũkoretwo na mũthuri na mũtumia ona mwanake na mũirĩtu na ciana citũ Ngai na mahali tumefika tunasema ni asante Jehova ni ũtũgitĩrĩte Mwathani Jehova Ngai atũtiroya ũndũ ũtarĩ wa kawaida nĩ kũmenya tu Jehova Ngai kũgarimĩte guoko gwaku gũkorwo twĩ muoyo Ngai gũkorwo twĩ haha nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai Mwathani nĩ hinya waku Mwathani Jehova Ngai ni ũtũmenyereire nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai atĩ ona maũndũ maritũ Ngai ũkoretwo rĩo Ngai na nĩkĩo twĩ haha kanitha rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai kũmenya Mwathani Ngai ũrĩa Daudi augire atĩ ũteithio witũ umana na kũrĩa Mwathani Ngai atĩ ona maũndũ maritũ Jehova Ngai we have all the reason to thank you Jehovah God nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene Ngai marĩa ũtwĩkĩire na tũtingĩhota gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa President Uhuru and his leadership oh God nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte bũrũri wa Kenya Ngai nĩ wega Jehova Ngai ona nĩ kũrĩa kurĩte mbura Jehova Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte you have reigned in all the 47 counties oh Jehovah God na tũtirenda go take for granted oh dear Father nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ oh Jehova Ngai tũkĩririkana kwĩna mabũrũri ta Russia na kũrĩa kũngĩ Ngai kwĩna mbara Mwathani Jehova Ngai no ithuĩ bũrũri witũ Mwathani twĩna ũira atĩ Ngai umetawala na umetamalaki Mungu wa Israel Jehova we thank you Lord and we honor you Jehovah Father this morning nĩ wega Mwathani Ngai nĩ wega Jehova Ngai tondũ nĩ ũkoretwo na ciana citũ iria irekire class 8 Mwathani na igeranio nĩ ciumĩte Ngai nĩ wega nĩ arĩa metĩtwo macukuru Mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa metereire nĩ mekuona macukuru marĩa Mwathani magũthomera Ngai nĩ wega Jehova Ngai tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmamenyera na kũmeka wega Ngai nĩ wega Ngai witũ Mwathani tondũ nĩ tũgwetereire ona aya angĩ a form 4 Ngai no twetereire ũhotani waku Ngai atĩ ona igeranio igĩthiĩ na mbere na kũmakwo Mwathani Ngai nĩ tũrahoya grace yaku ĩkorwo igũrũ rĩao Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa Sociani Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ ũkoretwo na mũtungatĩri witũ nĩ ũkoretwo na elders aitũ Ngai na nĩ ũkoretwo na members ya kanitha ũyũ Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa maratarokaga kanitha nĩ ũndũ wa korona Ngai nĩ macoketie kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai na nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona arĩa matarĩ macoka Ngai nĩ tũretĩkia through your powers oh God nĩ tũramaclaim back to the church in the name of Jesus na tũkauga Ngai wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai nĩ wega Mwathani Ngai kila mmoja wetu ako na shukrani zake Jehova nĩ twĩna ngatho o iria mũndũ akwĩra Ngai na nĩ tũrakwĩhoka ona igũrũ rĩa service ĩno Ngai utaanza nasi utatunenea Jehova kupitia kwa mchungaji mwenye ako pamoja nasi siku ya leo Jehova tukahoya Ngai roho waku akorwo igũrũ rĩake Jehova Ngai rĩu Mwathani twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaririkana arĩa othe marwarĩte Ngai arĩa me mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai nyorosha mkono wako wa uponyaji Jehova wetagwo Jehova Rafa God our healer oh dear Lord tunaomba Baba ukatume neno lako Jehova na tunaamini Baba watapokea uponyaji wako nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai macerere acio marĩ thibitarĩ-inĩ Ngai macerere arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ kwao Ngai o tũkĩririkana mũirĩtu Mwathani Jehova Ngai wa Mr. Murira Mwathani Ngai ũcio ũrĩ Kenyatta twamũhoera kũhona Mwathani Jehova Ngai twahoya thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Ngai ririkana Ngai witũ Mwathani ona mwana wake Monto Ngai onake ũrĩa ũkomete thibitarĩ Ngai we
declare healing upon him, O Jehovah God. Thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Tunajua kuna watu wengine Baba wako manyumbani kwao Jehova na makinyete mwisho nĩ mararigwo nĩ atĩa. Turenda gũtũhoya tũrakuhoya Ngai wĩtĩkĩre kũmacerera kũu marĩ Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai kũrekereria hinya wa kũmahonia Ngai na mahona ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we Ngai. Twaririkana Ngai witũ Mwathani arĩ othe Ngai mahinyĩrĩkĩire ihinda rĩrĩ kwĩna ng'aragu Ngai. Wetagwo Jehova Jireh, God our provider. Ũratwĩra tũkwĩre Mwathani mabataro maitũ. Ririkana acio matarĩ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Ngai. Ririkana arĩa mararigwo nĩ atĩa mangĩka. Twahoya Ngai ũmacerere. Ngai witũ twahoya matũmĩre andũ a kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai witũ na kũririkana families Mwathani. Nĩ kwĩna mbara ikoretwo mĩciĩ-inĩ Ngai. Twaria thayũ Ngai na ũiguano thĩinĩ wa families Ngai. Twahoya rathime mũthuri nĩ tondũ nĩwe head of the family. Rathima athuri othe Jehova Ngai. Twameteria hekima yako Jehova ndio wakaweze kusimama Jehova na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame Ngai. Twahoera atumia othe Mwathani nĩ kũrĩ makinyĩte mũico nĩ kũrĩ mathinĩkanĩtio. Twameteria hinya waku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaria thayũ kũrĩ mũtumia ũcio ũraigua Mwathani nĩ aremetwo Ngai. Nĩ twahoya Ngai aine rwĩmbo rwa gũtoria nĩ tondũ tũĩ Ngai nĩ ũkũmacerera Ngai. Twahoera anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai. Mwathani marathime mahithe kũrĩa ngoma atangĩmona. Cemania na mabataro ma ngoro ciao Ngai. Ririkana na ciana citũ Ngai. Mahinda maya marĩ holiday Ngai. Twamakaba na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya protection yaku ĩkorwo igũrũ rĩao Ngai. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai nĩ ũiguĩte mahoya maitũ. Twĩna mwaka wa ithurano Ngai. Nominations nĩ irambĩrĩirie Jehova Ngai. Na Mwathani nĩ tũrenda kũiga bũrũri o moko-inĩ maku. Jehova Ngai nĩ tũragwĩta na nĩ tũkwenda kũhera ta kanitha Ngai. Korwo tũngĩkorwo twagĩte gwĩka ũrĩa twagĩrĩire Ngai. Tũgakũhoya Mwathani ĩtĩkĩra kũrũgama na bũrũri wa Kenya. Twahoya Ngai ũhe President Uhuru ũũgĩ mũingĩ Ngai. Twahoya Ngai ũmũtongorie Ngai. We warĩ nake tamu ya mbere na nĩwe ũkoretwo nake no ya kerĩ Ngai. Mwathani twarana nake nginya mũico wake Ngai. Nĩ wega Ngai mũrathime na family yake. Rathima Deputy President William Ruto Ngai. Hata naye tunaomba Baba twamuinua mbele yako Jehova. Na nĩgetha Ngai ũmũtongorie no mwĩke wega. Mũrathime na nyũmba yake Ngai. Twahoya na former Prime Minister Raila Odinga Ngai. Jehova Ngai mũrathime no mũteithie gũkũmenya na gũgwĩtigĩra Ngai. Onake mwĩke wega na nyũmba yake Ngai. Even no other political leaders, O Jehovah God. Twahoya Ngai utawale katika maisha ya kila mmoja wao. Na makĩria ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ mwaka wa ithurano Ngai. Tũratara nĩ mĩeri tũtigĩrĩrĩtie Ngai. We declare Kenya for Jesus. Nĩ twaregana na mbara iria ingĩkorwo igĩthugundwo Ngai. Nĩ twarega gũtongorio nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte Ngai. Tunaomba utawale na utamaraki katika kila kaunti Jehova. Nĩ tũrenda gũtangatha ta kanitha atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ thakame ĩgũitĩka Jehova Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai ũkũremaga. Tũthuurĩre atongoria arĩa Ngai witũ makwĩtigĩrĩte. Tũthuurĩre atongoria arĩa mangĩ-unite bũrũri ũyũ Mwathani Ngai. Nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kutawala Baba na kutamaraki Jehova. Na rĩrĩa tũkona na mweri ũcio mweri wa kanana Ngai twahotana Mwathani twaringa rũĩ rũu Ngai no tũkagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩĩa. Rathima ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Mwathani all the religious leaders, O God, continue anointing them, O dear Father, with the power of the Holy Ghost, O dear Father. Na nĩ tondũ wametire to a high calling, O God, nĩgetha mahote gũtungatĩra Ngai. Jehova Ngai rathima Ngai witũ Mwathani ona members Mwathani Ngai. Marathime no meke wega Ngai. Jehova Ngai cemania bataro ma ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ maramahinyĩrĩirio maracakaya Ngai. Mwathani twarie thayũ kũrĩ family iria ikuĩrĩirwo Ngai. You are the father to the fatherless, O God. We nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa. Ririkana ciana cia ndigwa, ririkana atumia a ndigwa Ngai. Ririkana ona athuri arĩa makuĩrĩirwo Ngai. Twaria thayũ na twahoya wega waku maigane Ngai. Endelea ukiwatia nguvu wakati mgumu Jehova. Tunaomba Baba kwa sababu ya
Kikuyu service nĩ wega nĩ arĩa makinyĩtio na arĩa marĩ njĩra nĩ twahoya Ngai ũmarehe twahoya Ngai mwathani ũtwarĩrie Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku mwathani ĩrĩa ũtũreheire rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya Ngai ũmũtũmĩre Ngai na nĩgetha Ngai ũtwarĩrie na kiugo gĩake kũhĩtũkĩra ndungata yaku. May the Holy Spirit reign upon him, O God. Na ithuĩ twahoya Ngai nĩ tũkoretwo tũgĩũka kanitha Ngai no nĩ tũrahoya ihinda rĩrĩ rĩa mwathani gwa gũkua kwa Jesu Kristo na kũriũka to nĩ ariũkĩte nĩ kũrĩ maũndũ marakuĩte maitũ Ngai no nĩ twahoya mariũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mĩciĩ thayũ ũrakuĩte Ngai no kũhĩtũkĩra kũriũka kwa Jesu Kristo twahoya thayũ mwathani Ngai twahoya kwarĩrio nĩwe Ngai tũteithie gũthiĩ na njĩra ciaku Ngai tũteithie kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte kũrĩa tuohirwo nĩ shaitani agiragia tũthiĩ na mbere mwathani twahoya ũharũrũke twetia roho wa Ngai aharũrũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩgetha Jehova Ngai tũigue mũgambo waku Ngai twetiganĩria harĩ we Ngai tũrathime no twĩke wega mwathani o wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhonokie ũũru-inĩ. No ũtũhonokie ũũru-inĩ tware magerio-inĩ tũteithie mwathani Ngai. In the name of Jesus we pray and give thanks. Amen. Amen, amen. Tutinarikia wega hau. Tutinarikia wega hau. Na nĩ wega. Tũhũre mwathani witũ rũhĩ. Nĩ ariũkĩte mwathani, nĩ ariũkĩte mwathani, nĩ ariũkĩte. Maria mũkĩrire tene mũno, okĩra tene mũno. Agĩthiĩ kũrora harĩa Jesũ aigĩtwo mungu-inĩ. Athiĩ rĩ, agĩthiĩ agĩkora ihiga nĩ rĩeherie harĩa aigĩtwo. Na rĩrĩa akorire ihiga nĩ rĩeherie, agĩteng'era gwĩ Simon Peter. Agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ na mamweheretie na ndiĩ kũrĩa mamũtwarĩte. Simon Peter na mũraika ũngĩ eteragwo nĩ ũrĩkũ ũcio magĩteng'era mbere magĩthiĩ makĩona mbĩrĩra-inĩ ona ndarĩ ho nĩ eheretio. Mũndũ wĩtagwo Mariamu no kũrĩra arĩraga na rĩrĩa macokire arũme erĩ nĩ mehera mamũtiga akorire mwena wa mũtwe na mwena wa magũrũ kwĩna araika erĩ maikarĩte thĩ, araika erĩ maikarĩte thĩ. Na rĩrĩa arorire agĩkora nĩ Jesũ akĩmũria mũtumia ũyũ nĩkĩ kĩrakũrĩria akiuga nĩmeheretie mwathani wakwa. Na rĩrĩa ehũgũrire akĩona Jesũ. Wehũgũra mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona Jesũ. Wĩhũgũre wone nĩ ũragwĩta nĩ mwathani Jesũ Kristo ũrenda gũkũhonokia. Andũ a Ngai mauge amen. Niĩ ndinaigua amen hau. Ugai amen. Rĩrĩa ehũgũra akĩona araika erĩ mũtwe na kĩo magũrũ-inĩ akĩigua hena mũndũ ũramwĩta kumbe nĩ Jesũ ũramwĩta. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo wĩhũgũre wone nĩ ũcio ũragwĩta nĩ Jesũ Kristo ũrenda gũkũrathima. Nĩ wĩharĩirie kĩambĩrĩria kĩega kĩa Jesũ kũriũka ariũke hamwe nawe. Maũndũ marĩa mothe mararĩ mabuthu makariganĩra makoma nĩ mekũriũkio nĩ mwathani. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ tũmenyete ũrĩa ndehinyĩrĩrĩkĩire ira ũrĩa ndahanaga ira ũmũthĩ rũciũ rwakwa andũ no makaruta ũira. Ugai ameni. Ũrĩa andũ marakuonaga ũhana rũciũ nĩ rũroka na Jesũ Kristo nĩ mũriũku andũ no makauga niwe kana tiwe. Ugai amen. Wana kwaya ukai mũtũinĩre rwĩmbo rũmwe. Ukai.
kweli warora mutharaba-ini ni ukwigira muoyo. We ororaga ku maundu-ini maku mothe ni uroraga mutharaba-ini ni ukwigira muoyo. Indi akohera ciana na andu aria mena ciana mwikange tondu mathaa ni mathiete na kwina maundu maingi nginya afternoon. Mwikange ciana iria iguku ni moke mutungatiri bitu uko tuhoere ciana citu to turi arathime muno. Ciana iria iguku ukai haha mbere. Jesu nenda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tũirũ no tatumwete Jesu nienda twana tuothe turiri Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tũirũ no tatumwete Jesu nienda twana tuothe turiri. Aciari rekei tũrũgame acio angĩ nĩguo tũhoere ciana. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũkũgoca na kwambararia rĩĩtwa rĩaku wa mũthingu. Ngai we wĩ igũrũ mũno, we ũtwendete na tha nyingĩ ũgĩtũma mũrũguo Jesu Kristo oke gũkũ thĩ atũkuĩre. Thĩinĩ wa kũriũka gwake tũkĩgĩa kĩĩrĩgĩrĩro hamwe na ciana citũ na ũthamaki waku ũgĩtuĩka witũ hamwe na ciana cio. Nĩ tũkwenda gũkũgoca nĩ ũndũ wa ciana ici cia ngenge ciarĩhwo mbere itũ wa mũthingu, ona iria ingĩ cia irathi-inĩ cia Sunday school wa mũthingu. Tũkenda gũkũria ũthiĩ mbere na gũcerera ciana ici na wendo waku na hinya waku ũthiĩ na mbere na gũcituga ona gũcirũgamia. Na ta ũrĩa mũrũguo akũrire akiendagwo niwe na andu ni undu wa gukura na meciria-ini make ona kiuga. Tukenda gukuria wa muthingu ciana icio nacio igikura ikure ciina favor yaku ona hamwe na ya andu no maheage gwitikirika wa muthingu. Na ningĩ aciari acio a muthingu uciage maheage hinya waku wa muthingu ona ũtana waku nĩguo wa muthingu mathie na mbere na gukurera ciana ici. Toria baba moire mĩhĩtwa hĩndĩ ya gũbatithio gwa ciana ici mateithagia kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa moire mbere yaku wa mũthingu, atĩ nĩ megũkũrerera ciana ici na makĩria mũthia wa maũndũ mothe wa mũthingu magakũrerera ciana ici nĩguo baba cituĩke cia kũiyũkio mbere-inĩ yaku na mbere ya andũ aku, nĩguo baba cithiĩ thĩ yothe ikũhunjagia atĩ wĩ Ngai wa ma na wa wendo. Nĩ tũkwenda gũkũria kĩrĩa gĩbataranĩtie thĩinĩ wa mũkũrĩre wa mũthingu ũtuĩke wa kũheana. Ona ningĩ tũgagwĩta wa mũthingu atĩ baba nĩguo ũthiĩ na mbere na kũmairigĩra na rũrigo rwaku rũrĩa mũthingu ũtangĩhotwo nĩ mĩguĩ ya caitani, nĩguo maigua rĩtwa Jesu makoragĩra thĩinĩ warĩo wa mũthingu na magatobaka thakame-inĩ ya mũrũguo mwende Jesu Kristo, nĩguo baba makahota gwĩtiria mĩguĩ na nditi cia caitani. Maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie ma gũkũ thĩ ĩno marĩa mangĩtũma mũndũ na ũrĩa ũngĩ matigatuĩke a gũkuona wa mũthingu, tuĩka a gũthengagĩria ciana icio wa mũthingu na ũcitongoragie na wega waku, naguo roho waku mũtheru na wendo waku wa mũthingu ũikarage igũrũ rĩao ũmatongoragie, o nĩguo maheage kũmenya kũrĩa wa mũthingu tũtangĩhota na gũkũmenya wa mũthingu, mamenyage maũndũ marĩa marĩ ma igũrũ, nĩguo baba ona kũrĩa guothe megũthiĩ wa mũthingu magatuĩkaga atongoria, magatongoragia ndungata iria ingĩ ciaku mena riri waku na hinya waku. Gĩtuĩke wa gũtwarana nao ona gũtwarana na ciana icio ciothe cia thĩ ĩno na makĩria cia bũrũri ũyũ, ona iria ciĩ kũu mabarabara-inĩ wa mũthingu itona mũndũ wa kũmeciria. Thiĩ na mbere na kũmathingata wa mũthingu ona kũmahe kĩoneki kĩrĩa wa mũthingu ũtanyĩte gĩa gũkorwo hamwe nao. Baba gĩtũikũrũkĩre na twarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Tuikare thĩ tutige mwana Gathambi na mwana waku no marenda matigwo haha maikarĩte haha mbere, acio angĩ maikare thĩ. Gathambi na mwana wake ona kũrĩa andũ matoĩ Gathambi nĩ agĩire mwana. Gathambi haha mbere haha ũũ.
gathambi na mwana wake Jesu ni murioku makai mutari agukoi mwathani Jesu ni murioku ya dinaigua mutukatiria hau nyokwirwo ni Margaret ucio muriganetie Jesu ni murioku umai berera-ini Jesu ni murioku o Jesu ni murioku ucio gathambi ni murona uria igana ni murona uria igana ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai matuini kurwara guthinjo maita 10 uguo ticio ti muico waku andu no mauga ni urakua na rua marathite na Jesu maikarathi ati ni gukua na rua Jesu ni murio ucio gathambi hau gathambi karathi arathimitwo ni mwathani ena mwana uria mumuoya hanaga ucio gathambi o kigongona-ini giki tunyururagirio tukameno tugatwiro mata tukaigerero tukero o giki kirautire mwana guku mwana mamu wao erito uyu ona nethiko irataro mwanake akaigato na kameno kwao ucio gathambi na mwana tuhurira mwathani turuhi we tura mbirira-ini ugaga gutura mbirira-ini ucabagia kigongona gia kwanyu ugakorerwo hau tura mbirira-ini andu aria moe Jesu ni muriuku gathambi ni oi ni kuri Ngai matu-ini ni tuture kwa mwathani gutire hathara ni kuri kirathimo kia Ngai ekagira andu ginya kwirito mwico waku ni mukinyu mwathani akauga not yet ona murira ucio mwana wake ucio arakomete kuria Kenyatta not yet niguo twatangathirwo matangatho maitu ni Elder Joe ona ucio kuratigarire ginya biru ona ndekuthie gutwara logbook akahoya ratake o guku na ni akuhona na mundu rokwe na wasapuritwa ria murira hau uguo ndukahinge muhe igana matano meri atia turihe biru ya Kenyatta ni tondu ni kuri Ngai matu-ini nima ni kuri Ngai matu-ini wikagira andu maundu mega tuigwa matangatho na mundu wa ithe witu Elder Joe. Kanisa, Bwana asifiwe. Adhuri jema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nachukua hii nafasi nikuwakaribishe katika nyumba ya Bwana tunapoendelea kusifu Bwana na kumngojea. Kama vile tunavyojua ni likizo ya Pasaka na tuna elders wengi kwa ajili wamesafiri, wengine wameenda kule nyumbani kusalimiana, pamoja na chairman wetu hatuko na yeye, ako kule upande wa Mukorweini. Kwa hivyo na pia tuko na ibada mbili ya teens na kule juu kwa analika, ndio mnaona tuko na upungufu wa wazee wa kanisa siku hii ya leo. Kwa hivyo tutaendelea hivyo kwa ajili yote ni yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi siku hii ya leo, naomba usimame ndio tukukaribishe. Tuko na mgeni siku hii ya leo. Tuko na wageni? Yes, kuko na mgeni pale nyuma. Kuko na mwingine pale, wanakwaya. Asante wanakwaya, wageni wetu asanteni sana. Kama mko nasi kuendelea kusoma pamoja nasi, leo hatutaweza kuwaona, lakini Jumapili ya tarehe 24 tutakuwa na hiyo nafasi ya kuwaona. Kama pia mnarudi makwenu, muende na salamu za Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee na matangazo. Wale walikuwa na watoto wa darasa la 8 waliofanya mtihani wanaombwa na Christian Education. Tunakuanga na nafasi ya kuappreciate watoto wetu wote. Kwa hivyo tunaombwa tupeane majina yetu kwa wana Christian Education ama kwa church admin, jina ya mtoto na resort slip. Hiyo tunaombwa tuwe tumepeana before Sunday ambao inakuja. Mitaa yetu ama districts zetu wanakutana kama ifuatavyo: Bahati
wanaomba wakutane darasa la pili kutoka upande ule wa nyuma. Dhawabu pia wakutane kwa darasa moja hapo. Mwangaza wanakutana kwa Virginia Kae ambaye anakaa karibu na Fadhili School, na hiyo ni immediately after hii service. Halisi wanaomba wakutane kwa darasa moja. Kibagale wanakutana kwa John Mureithi, anakaa pale Masimba Junction. Busala wakutane kwa class moja after ibada hii ya Kikuyu. Group zetu kama vile tumeendelea kutangaza, grupu zetu zinakutana kama ifuatavyo. Group K watakutana kwa the new classes. Group D wanakutana pia katika the new classes, class nyingine hapo. Group N wanaarifiwa ya kwamba hawatakutana leo bali watakutana next Sunday. Group C watakutana hapa kwa praise and worship. Group J watakutana kwa class moja, class ya 3, the new classes. Group L watakutana pale kwa Musa Kiosk, Group L. Na Group B watakutana katika class moja upande huu mwingine. Nafikiri zitakuwa zile zimetosheka. Kwa hivyo watakutana upande huu mwingine. Kwa hivyo Group K, D, C, J, L, B wote wakutane kama mahali tumesema. Pia tunaarifiwa pemberu ile tunatumia kwa kasi ya mjengo wa shule ni 40 15 231 40 15 231. Unaandika group yako. Kama ni group B unaandika group B. Kama ni Elder Margaret anaandika Margaret. Alafu unatuma pesa yako pale na itafika na itakuwa accounted kwa group yako. Leo tuko na kigosho pale kanisa letu la Judea saa 8 na members wote wanakaribishwa. Na kwa ajili sio mbali ni hapa Soweto, pia tunaombwa tuweze kuhudhuria, tutiane moto ndio tuende hii safari pamoja. Next Sunday ambao ni ya tarehe 24 tutakuwa na graduation ya teen group ambao wamemaliza kusoma hapa katika ibada ya pili ya Kikuyu. Na pia tutakuwa na commissioning ya Boys and Girls Brigade. Wote tutakuwa katika ibada ya Kikuyu na wanaombwa wajitayarishe vilivyo. Herald Board wanaombwa wakutane kwa room yao after ibada hii ya Kikuyu. Tuko na kandi ya kuturudishia shukrani kutoka kwa familia ya Mr. and Mrs. Githenji kwa vile tuliweza kuwashikilia wakati walipoteza baba yao. Wamewashukuru kanisa kwa upendo mlioonyesha. Umoja Wedani Sako wako na fankatibili, wanahitaji a credit officer and also a ICT officer. Both are on permanent and pensionable terms. Credit officer, ICT officer. If you are there, you are interested, come see me. I will give you the letters. See the caretaker. Na baadaye sitakuwa kwa mitandao yetu ya district na pia kwa grupu zetu. So kama kuna mtu yote ako interested, naomba pia akienda pale ataweza kusipata. Edict for induction for Reverend Moses Muiroli Kariuki into P.C.E.A. Kangudo Parish on 24th April 2022. Whereas the Presbytery of Nairobi East received information from the committee on the posting of ministers, the Reverend Moses M. Kariuki, minister of the gospel, having been posted to P.C.E.A. Kangudo Parish to be his minister, and the posting having been accepted by him and the said Presbytery of Nairobi East. The Presbytery of Nairobi East have adjourned the said Reverend M. Kariuki
to be qualified for the ministry of the gospel and the oversight of P.C.E.A. Kangudo Parish. I have resolved to proceed to his induction into church on 24th April 2022 unless something occur which may impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has any objection to in the life or doctrine of the Saint Reverend Moses M. Kariuki, they should convey their objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi East, which is to meet at P.C.E.A. Kangudo Parish on 24th April 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made, immediately the Presbytery will proceed without delay to induct the Saint Reverend Moses Muirole Kariuki into P.C.E.A. Kangudo Parish for the will. This is the second reading on the 17th April 2022. Yours in Christ service, Reverend Charles Maina Mwangi, Presbytery Clerk. Nikimalizia kwa ajili ya muda na vile masaa imeenda, kama vile tumekuwa tukitangaza watu wa media, tuko Kanisa la P.C.E.A. Sosiani Kayole chini ya uongozi wa mchungaji Albert Kikonyo huwaalika katika mkutano wa siku 2 wa kuabudu na sifa utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 23 saa 4 za asubuhi hadi saa 4 za jioni. Nayo Jumapili tarehe 24 ni kuanzia saa 9 hadi saa 2 ya usiku. Mwezi ni huu wa Aprili tarehe 23 hadi tarehe 24 mwaka huu wa 2022. Mwimbaji wa kimataifa Daktari Sarah K pamoja na Shaka Band atakuwa akiongoza mkutano huu kwa ibada ya sifa na kuabudu. Kanisa letu liko pale Kayole nyuma ya Shujaa Mall. Nyote mwalikwa. Thank you. Kama vile tumekuwa tukitangaza na vile tumeona, na hizo advertisement zote ziko katika mitandao ya district zetu na grupu zetu. Tunawaomba members wa hili kanisa, Jumamosi ambao inakuja, that is on 23rd, kutoka saa 4 ndio tutaanza kuelekea mpaka saa 4 usiku. Na kama maybe utakuwa kazi, ndio sababu tumeiweka hivyo iendelee mpaka usiku, ndio wewe na wewe uko kazi uweze kujipanga, ikifika jioni uweze kuwa pamoja nasi. Sala ataingia hapa saa 12, atakuwa kwa stage mpaka saa 4. Nayo Jumapili tutaanza saa 1 asubuhi. Tutakuwa kwa stage kutoka saa 1 asubuhi, tuendelee tuanze ibada ya pili, tuendelee tuanze ibada ya pili, tukimalizia immediately 2 p.m. Sala ataingia kwa stage mpaka saa 2 usiku. Ni wakati wa kunyenyekea mbele za Mungu, kutafakari yale Mungu amekufanyia, na ni wakati nao wa kuambia Mungu, Bwana unastahili. Kwa hivyo tunawaomba, tumekuwa tukitayarisha mikutano, na hii mikutano sio cheap, ni expensive, na members wengi hawakuji. So tunawaomba tu kwa kunyenyekea, Bwana wa mbinguni awaguze muweze kuhudhuria hii experience, na najua ya kwamba maisha yenu haitakuwa vile. Kwa hivyo members, alika mgeni, alika brother yako, alika rafiki yako, alika kila mtu amealikwa katika huu mkutano kwa sifa na utukufu wa Bwana. Members, tuweke hayo maanani sana, tuendelee tukikumbushana, na najua ya kwamba Bwana atatenda makuu mahali hapa. Mbarikiwe na Bwana. Tumshukuru Joe kwa matangazo mazuri. Tumuhure ruhi. Tiga kuigwa wiru ni wega, tutangathira wega na gutire mundu tanaigwa, muhurire ruhi wega.
na niguo tukindire ndeto iyo ukai andwa praise na muke haraka mathaa matiri mwana witu ni turamenya ni hindi ya Easter andu mena ageni age hihi marenda kuhuruka age mena maundu no ndiramenya muthu gutie maundu maingi tokai uguo tokai Jaredi ndoke dufuate andu aku thutha uguo na Benson die nginya hara mwisho Emily die nginya mwisho Peterson we hau uguo John akohorire kanitha tukwira mwathani agoco muthenya wa muthi muthenya wa Sunday ciathirite Sunday ta igiri uguo ni twamuhoire rutha na tukimwira mutuhe mbeca ciana citu cia praise kana andu aitu a praise magie na uniform thaka ni tondu twina challenge nene murona na uguo twatangathirwo wega uguo ni our brother Daniel Joe muthenya wa Saturday na Sunday timu ya Sarakei igakorwo iguko uguo na gwakorwo nta competition tutikenda na ithie kwigwithia kana kwira kana kwimena koguo makirugama hari uguo ore magakorwo smart ona inyuĩ no murore andu anyu ni magakorwo smart kanitha ni twarie to ne twatokanwe na uko kwa mwathani andu anyu ni magakorwo smart acio riria twamuhoire mbeca tukimwira mututeithie na mututeithie na mbeca tuthondeke timu ino itu ya praise niguo mahana muthenya wa muthi tugitigicanoka kwira mwathani ni wega andu aria mataburukirie moko Yesu aliyesulubiwa amefufuka na waishi milele mikononi na miguuni mwake alama kubwa za mishumari uso ang'ara kama Yesu aliyesulubiwa amefufuka na ishi milele alama kubwa za misumari uso wang'ara kama jua kama miale ya jua uso
kwambĩrĩria 29 nginya hau kamuhari ka 42 na niye guthoma jitagwo Mr. Wanjohi nimeokoka Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu na gikorwo ni muonete thama na mari githweri-ini ni kutoka na githungu ni Exodus na tuthie na mbere agikorwo ni muonete. Bwana asifiwe. Ni mwajigua riu aya thengio ni tondu wacio mata rona makiji kogu matiraigua na tuthie na mbere na wikinya atiri o utuko gatagati Jehova akiuraga marigithathi mothe ma bururi wa Misiri ambiriirie o irigithathi ria Firauni uria waikaragira giti kia unene o ginya irigithathi ria mundu uria muohe korokoro-ini na marigithathi mothe ma uhiu. Firauni agigiukira utuko we mwene ona ndungata ciake ciothe ona andu othe a Misiri na kuo kou Misiri gukigia kiriro kinene muno ni undu gutiari nyumba ona imwe itari na mundu mukuo nake agita Musa na Haruni o hindi o iyo ya utuko akimera atiri ukirai mume mwehere thiini wa andu akwa inyuene ona ciana cia Isiraeli muthie mugatungatagire Jehova o ta uguo mugite. Oyai mburi cianyu ona ng'ombe cianyu ciothe muthie nacio o ta uguo mugite mwithierei thiei ota thiei nie ona nieri ndathimai. Nao andu a Misiri nao andu a Misiri makihikiriria andu a Isiri muno makimaigata moime bururi ucio na ihenya ni undu moigaga atiri he kaithuothe turi akuoi. Nao andu acio a Isiraeli magigithie na kimere kiao kia mutu wa ngano gitari kiibie ona bakuri ciao iria ciama dagiirwo mugate ire joherere guoini igakuo na ciande ciao. Na cio ciana cia Isiraeli igika ota uria Musa acirite igitikia andu a Misiri indo cia fedha ona indo cia dhahabu ona nguo nake Jehova agituma andu acio metikirike ni andu a Misiri tondu ucio magitikira kumahe indo ota uria metagia magigitaha andu a Misiri indo ciao. Na cio ciana cia Isiraeli ikigwata rugendo ciumite Ramasese igikinya Sukothu nao arume oiki aria metwaraga na maguru thegia twana mari ta 600 na magithie na kirindi kia andu a mithemba miingi mathoboshanite ota uhiu muingi wa mburi na ng'ombe na makiruga migate itaibitio ya kimera kia mutu kiu marutite Misiri ni undu kimera kiria gitaibitio dawa ya kuibia ni gukorwo ni kuigatwo maigatitwo na hinya moime Misiri na matigana kuhota kurugama kuo ona hanini kana magithondekera irio ona icio irio cia rigu. Na riri ihinda riria ciana cia Isiraeli ciaturire Misiri riari miaka 430 na gwikinya ati miaka ta 430 ya thirari muthenya oro ucio niguo boto icio ciothe cia itacia ya Jehova cioimire bururi wa Misiri. Utuko ucio niguo wagirire kumenyererwo wamurirwo Jehova ni undu wa uria acirutire bururi ucio wa Misiri. Utuko ucio ni wa Jehova wa kumenyererwo muno ni ciana ciothe niguo iwamurage jiaro-ini ciao cia hingo ciothe. Na Ngai arathime ithoma riake. Somo bado linaendelea.
Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria keriri kuma Mathayo 28 kwambiriria 1 nginya 10. Matthew 28 from verse 1 to 10. Kono monete no twambiririe. Nayo thabato yathira watua gutuka muthenya wa mbere wa kiumia ri, Mariamu Magidali na Mariamu uria ungi magithie kurora mbirira, na atiriri gukigia na githingithia kinene gia thi, ni gukorwo muraika wa Mwathani ne aikuru kire oimete iguru, agioka akigaragaria ihiga, akirieheria, akiriikarira, na muhanire wake ahanaga ta ruheni, na nguo ciake cieruhite ta ira. Nao aikaria makiinaina ni undu wa kumwitigira, magituika ta andu akuo. Nowe muraika agicoka akira atumia acio atiri, inyuere tigai gwitigira, ni undu ni njui ati ni Jesu. Nao aikari makiinaina ni undu wa kumwitigira, magituika ta andu akuo. Nowe muraika agicoka akira atumia acio atiri, inyuere tigai gwitigira, ni undu ni njui ni Jesu muracaria, uria wambirwo muti iguru. Ndari haha ni undu ni ariukite ota uria oigire. Ukai muone handu haria Mwathani arakomete, na thiei narua mukere arutwo ake ati ne ariukite akauma kuri aria akuo, na ninge atiri ne aguthie mbere yanyu Galili, kou nikuo mukamuona. Riu nenda kimwira. Nao magikiuma mbirira-ini narua, mari ona guoya ona gikeno kinene, makihanyuka makahe arutwo ake uhoro ucio. Na riri Jesu akimakora akimoria atiri, muri ahoro? Nao magithie kuri we, makimunyita maguru, makimuturiria ndu, makimugosha. Hindi iyo Jesu akimera, tigai gwitigira, thiei mukere ario awa mathie Galili, na ati nikuo makunyona. Nikumuthomagĩra njĩtagwo Karo wa Ngamau na ndĩ mũhonoku. Ibuko igĩrĩ nĩguo tũigue kiugo kĩa Mwathani. Mũtharabai-inĩ wa Mwathani nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai.
Tũkerwo mũtharaba-inĩ waku mũkũri witũ nĩho tuonire ũhonokia. Na tũkĩgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na maũndũ ma tene magĩthira. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra kũriũka gwaku, kũnyarirwo gwaku na kũriũka gwaku, tũgakũria meciria maitũ, mahoya maitũ, ona ciugo cia kanua gakwa cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kũgerera Kristo Jesu arĩwe mwathani na mwonokia wa ngoro citũ, tuge ameni. Nĩtũikare ithe. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gĩthumu wa Mũnyambo, na makĩria ya ũguo nĩ honokete mathaa maya mega ma mĩaraho, na ngakenera Jesu nĩ ũndũ wa kũngũĩra mũtĩ-inĩ twĩ ndũgũ nake, mwathani wakwa na mũhonokia wakwa. Ndĩ mũthuri ũrathimetwo na mũciĩ wake, na ndĩ mũtumia wĩtagwo Neema wa Njirũ wa Gĩthumu. Nĩ tũrathimetwo na ciana 3, ciĩtagwo ũmwe etagwo Pendo, ũrĩa ũngĩ etagwo Fadhili, na ũcio ũngĩ etagwo Baraka. Na nĩ tũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũmenyerera ona gũtũrathima. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũciinĩ rwerũ, kĩambĩrĩria kĩerũ. Rũciinĩ rwerũ, kĩambĩrĩria kĩerũ. Na rũciinĩ kaingĩ to rũrĩa rwa nduma twaragia ũhoro wa rũciinĩ rwa nduma, no nĩ twaragia ũhoro wa rũciinĩ kũngĩkorwo kwĩrarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ, tũgeciria kwĩna nduma nene, na kwagĩa rũciinĩ tũkagĩa na ũtheri, kuonania nĩ twagĩa na ũndũ mwerũ, na nĩ twagĩa na mwerũkĩro mwerũ ũrĩa tũngĩona maũndũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndumanu na gũtarĩ na mweri, ũngĩrwo wĩke ũndũ ndũmenyaga nĩkĩĩ kĩ mbere yaku, na ti itherũ mũndũ nĩ ahĩngagwo mũno na akagĩa mĩnyamarĩko. Ona kaingĩ ona rĩmwe tũkagĩa na ndwari ĩkatuĩka no nduma, ũkagĩa na mathĩna, ũkagĩa na mbara. Ta rĩu andũ arĩa me Ukraine mena nduma nene mũno, tondũ matiũĩ kana ihinda rĩu rĩngĩ bomu nĩ ĩkũgwa kwao nyũmba-inĩ ĩmorage. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra rũciinĩ tũkonaga nĩ kĩama, tondũ ti ũndũ twĩkĩte mũnene, no nĩ Ngai ũtwendete. Na ciana cia Israeli tũrĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, marĩ andũ marĩ nduma-inĩ nene mũno. Mũndũ ndamenyaga kana egũkĩra rũciinĩ mũhĩngĩcane na mũthigari wa Egypt, wa Misiri, akũgũthe kahiũ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩmũria, tondũ mũthigari ũyũ nĩguo warĩ kĩ. O ta ũrĩa gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nyakaĩrũ, mũthũngũ angĩakũragire no ta kũraga ũrĩa ũngĩkĩũraga ngũkũ gwaku. Gĩtiguo. Rĩu koguo ngĩrora andũ acio marĩ nduma-inĩ nene, tondũ amenyaga kana ũgũkĩra rũciinĩ ũthiĩ ũgathondeke maturubarĩ, wae gũcoka gwaku hwainĩ wĩ muoyo. Tondũ no kahinda ka wĩhũge, ti kaũndũ karĩ na thayũ. Na tũkerwo nĩ kĩrĩkanĩro atĩrĩrĩ, he maũndũ magerirwo ngero yagerirwo Misiri, no ngero ĩrĩa magerirwo ũtukũ ũyũ mahonokirio nĩ Mwathani magĩkũrwo kuma mĩhang'o-inĩ yao na nditi nene. Mwathani okire ũtukũ-inĩ gatagatĩ harĩa rũciinĩ rwambagĩrĩrio ũtukũ wa thaa 6, akĩũraga marigithathi mothe ma Misiri nginya makĩrekererio. Ona kwĩragwo matiekereirio atĩ kũgĩe na kamũcangarara karĩa gokaga riũa rĩkĩratha. Merirwo ũmĩrai, ona maiga nĩ mekwenda kĩndũ kĩna meragwo thĩinĩ nakĩo. Na ta rĩu ta ũrĩa gũkũ gũkorwo kwĩna mũndũ watũma muone ruo, akwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũrenda thiĩ, ndiũ kana nĩ mũrĩ mwathiĩ handũ, wathiĩ handũ he mũndũ mũrenda kũingata akamwĩra ngũrĩra iranji, ti kwenda mũkwendaga kũmũgũrĩra ranji, no tondũ nĩ mũrenda thiĩ mũkamwĩra gĩthiĩ ũheo ranji, ũthengie gĩthĩna. Tondũ andũ nĩ marehete gĩthĩna, kuona maigaga nĩ mekwenda thahabu makerwo thengiai gĩthĩna, oyai ona ũthiĩ. Nĩkĩo waigua marutagĩrwo thahabu nginya iria ciarĩ matũ. Ongorwo mũtumia ima na thahabu wa Mũisiraeli arora ũguo akona Mũmisiri no thahabu no thiĩ nayo Kanani, akera mũtumia ũcio, na nĩngwenda mũtumia wa Mũmisiri amenya kĩhĩ gĩake nĩ kĩrakuire ira, akamwĩra one no ngorwo nĩ ũrenda oya thengeria gĩthĩna, tondũ ndikwenda mwana wakwa ngĩake atĩa akue. Ndiũ kana nĩ mũrerorera ũhoro ũcio. Na ti ũndũ andũ aya atĩ marĩ na hinya, no hinya wa Ngai nĩ wokire rũciinĩ rũmwe ũkĩmatua kuma ngombo,
ndiwe kana hena mundu uri waima Nairobi toria toima agicagi-ini ugoka Nairobi ukamba ukahacu o rucini rumwe orekera ati uri ha muini wa rwimbo ugaga o muthenya umwe rucini Ngai ari gwikira kiu mai ikirwo kiundu we ugekirwo kiundu ugathie urokite ugithiana nginyira tauni o rucini rumwe ugekirwo kiundu ugakora wanjia kugia na ma contract manene muturire ukagaruruka ukajia kugia na gikeno ndika mwana ona andu waririkana mundu muna handu hokire ta guku area no hindi ya 1990s mundu ucio kireringĩ bundi wa iratu no Ngai akimwikira kiundu akimuruta kuma ya bundi wa iratu na tikuga mabundi ma iratu ni moru no ringi no watumagira andu iratu cia mbuka na ringi no ongo hari undu wa kinyararo ni kwaca ukirutirwo ni mundu kiratu uguo na atinda agithie nakio kina kihera ukaimo handu hau eke yo kiundu-ini gigeko no guo gwekirwo rucini rumwe magikora me free na ithuĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa Misiri na Israeli no rũratuhutia to ti kuga twarĩ andũ ega ti kuga atĩ mũndũ arĩ handũ hega mũndũ kĩũmbe kĩa Ngai arĩ mũthinĩkanie nĩ ngoma akahinyĩrĩrio nginya thĩinĩ wa ngoro yake akageragia gwetha njĩra ĩrĩa angĩkinyĩra Ngai akaremwo no Ngai agĩtũma mũrũwe Jesu Kristo agĩũka agĩka kĩũndũ gĩa gũkua mũtharaba-inĩ rũcinĩ rũmwe agĩriũka akiuma kũrĩ akuũ agĩtwĩra nĩ kũrĩ muoyo na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo nĩ mũndũ wakwĩra ũtũire haha na ndũrĩ wona ũguo nĩguo Jesu akire agĩtwĩkĩra gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩerũ gũkĩgĩa na rũcinĩ rwerũ thĩinĩ wa kũriũka gwake andũ marĩ na guoya tondũ ona kĩrĩkanĩro tũkĩrwo rĩ ona arĩa mamũrũmagĩrĩra marĩ ona guoya no rũcinĩ rũmwe magĩkĩrwo kĩũndũ makĩgĩa na ũcamba na ona hĩndĩ ya Jesu athire rĩ makĩagomba gũtigwo na guoya na rĩo ibuku rĩakĩra magĩtwĩrwo na ruguo magĩkĩrwo kĩũndũ makĩgĩa na hinya na ũcamba nginya makĩovercome maũndũ ma kwa ngoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 5:17 twĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atonya he Jesu Kristo kĩũndũ kĩrĩa gĩa tene nĩ gĩthiaga mũndũ mwerũ agoka na nĩkĩo kũriũka kwa Jesu kũratwĩra ũhoro atĩrĩrĩ nĩ rũcinĩ rwerũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩ handũ niĩ ndanagerera maũndũ mekũnyinainia ngoro na ta recently kairĩtu gakwa kanini kau getagwo Fadhili maitho makwa makĩrega kũhingũka gagĩtuĩka no nginya gathiĩ thieta na korio gebe gũthiĩ thieta na ũrĩ twakoririe sasa unataka kwenda hospitali na mamia na baba akiuga nataka kwenda na baba ruko gono ni tũngĩagĩthira gwĩkoma na mwana thĩ ndaiga mwana wa mĩaka kama gwanje kuga enda gũthiĩ na ithe nĩ ithe nĩ wa mũirĩtu no igenda gũthiĩ na ithe ndũrona mũndũ ũmeitĩte maithori wonete kana gaku nĩ gatonya thieta gagũtiga nĩ mĩrango ya thieta ĩhingũkaga igagũtiga na gũkũ thutha ndũrĩ kana ũrona ũguo nĩ ũrona ndanakanea rĩu yarĩ thabarĩ ya kerĩ gũkaneana ndĩmũndakaneanĩte Gertrude ũhoro ũcio wa maitho no rĩu nĩ marahingũkire Ngai nĩ arateithirie nĩ wa ciama atĩ ndonire nĩ kaingĩra ũguo na kathi getwarĩte na magũrũ tarora nĩ kahinga na niĩ hau hakinya ũguo kerwo sasa baba huwezi pita hapa ũkeyũria atĩrĩrĩ korona mũrimũ ũyũ Ngai wahota kuoya we maitho maya makwa wĩkĩre he mwana wakwa niĩ ũreke thiĩ thiĩtarĩ nĩũka nĩ ũrwagĩa kĩũndũ ta kĩu ũkaiga reke niĩ kaba Ngai ngĩthiĩ no mwana wakwa ndageke atĩa noguo nĩguo Jesu ona akĩagĩkaga igũrũ akaiga atĩrĩrĩ Ngai mĩrigo ĩnayo ĩna andũ aya othe rĩ kĩota ngĩmĩoya ũnjigĩrĩre niĩ ndĩmĩkue ona hĩndĩ no Jesu arendio mĩthendi 30 ũcio nĩ Jesu ũrathogoranwo atarĩ we muoyo waku tarĩ guo warĩ thendi 30 tarĩ warĩ muoyo warĩ mũhũthie nĩ ngoma Jesu atarĩ kĩũmbe kĩa Ngai kĩa goro nake rũcinĩ rũmwe agĩka kĩũndũ agĩtũhe relationship njerũ na Ngai tũgĩtuĩka a family ya Ngai tũgĩtuĩka a family ya Ngai endwa akwa gũgĩũka kĩũndũ kĩerũ tũrĩ Ephesians
2:12 ratwira atiriri ririkanai ati hindi iyo mwatuire mwamuranitio na Kristo mwari ageni na mutiari agikundi kia andu a Isiraeli na uhoro wa irekaniro iria cia Ngai eranĩire inyuĩ mũtiarĩ aho mwatũrĩte gũkũ thĩ mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtarĩ na Ngai. Tarora kĩũndũ kĩu tũtiarĩ andũ a kĩĩranĩro na ti andũ marecokia thutha rĩ. Ũgakorwo atĩrĩrĩ Jesũ oka tũrĩa tugaga nĩ agoka iyĩre mũhiki na nĩwe niĩ nawe oka ageria gũtũthaitha tume thĩna-inĩ tuthie comfort zone yake ya ũhonokio kũrĩa ngoro citũ igũkorwo na thayũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ona tũtũraga tũrũraga tũhana ta mũhiki atĩ iganagĩra hĩndĩ ĩrĩa agĩa na mũrũme na ahika. Nĩ tondũ akĩrirwo nginya ibuku-inĩ rĩa Genesis atĩa egũtũra ethaga nginya hĩndĩ akaiganĩra ngoro-inĩ yake ya mũrũme wake nginya hĩndĩ ĩrĩa akendwo. Ithuĩ na ithuĩ tũtingĩona kĩhurũko tũtangĩtonya thĩinĩ wa relationship ĩrĩa Ngai arehire, the new relationship. Tondũ tũtiarĩ na relationship na Ngai, twarĩ delinked, twarĩ nja. Thaa ici rĩ, reke ndĩmũhe example ĩmwe. Thaa ici ũngĩthiĩ harĩa State House kũgeria kũingĩra, no ũingĩre ũtarĩ na appointment? Ngĩna na Jomo no mende appointment? Makinya gate-inĩ ĩyo tũkũhũrĩrwo tharuti hetũkai na mathiĩ ofici nginya kũrĩa ithe akoragwo. Nĩma ĩndiũ kana nĩ mwarĩia kũri ta imagine we ũngĩthiĩ State House no ũnyitirwo kwaca ũkĩgeria kũingĩra no thiĩ ũgathitangwo nĩ ũkũgeria kũingĩra kũndũ ũtarĩ na appointment. No ngina angĩkinya hau mena mũrũ wa nyina nĩ kũhũrĩrwo tharutia hetũkai mũthiĩ gwĩtha ũguo. Kana tegeria ku imagine thĩinĩ wa ũngai rĩ twarĩ andũ tũtarĩ na passport. Rĩu no ngĩthiĩ Tanzania ona ndĩraruta wĩra Tanzania ngĩthiĩ kũingĩra Tanzania ndakoragwo na thĩna ũmwe mũnene mũno nĩguo ũrandehe point yake ĩrĩa atĩrĩrĩ ona citizenship nĩ twagĩire na njerũ. Tondũ atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaimaga Tanzania ngĩũka Kenya ndokaga briskly nganeana immigration makahũra nĩ ingĩra ti kwandĩkĩrwo thikũ no ngĩthiĩ Tanzania ndandĩkagĩrwo thikũ waheo thikũ cigana ona ũkorwo wĩ gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia gũikara ona hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra ndĩna work permit ndaheagwo ya mĩaka ĩno ĩrĩ ndũngĩikara kwene. No hĩndĩ ya kũndũ gwatuĩka kwanyu nĩ ũndũ wa uhusiano one relationship yacoka ĩgakũhe citizenship ngĩũka gwitũ Kenya Tanzania mũndũ wa Tanzania akĩgeria kwerethera nĩkĩ aroka gwĩka Kenya nĩ ndaneanaga passport makarũgama hau mbica ũgekĩrwo na ũkoa irore ciaku nĩ wacoka kwanyu unlimited stay. No kwene kwĩna limitation kwĩna limitation ona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ ũguo twĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ tarĩ mũthenya wake wĩna limitation ya gũikara gũkũ kwene no ũgathiĩ kũ. Nĩ wĩna citizenship no nginya wĩna citizenship ya kũrĩa ũgathiĩ korwo na twĩ mwaka-inĩ wĩna ta harĩa Zambia harĩa ikoragwo icemanĩtie kĩrũĩ kĩnene rĩ he mabũrũri matatũ wĩ mwaka-inĩ wa kũu rĩ mũndũ aneana passport ya kwao nĩ unlimited. Wagĩũka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ passport no ĩkorwo yaku nĩ gũthiĩ kwa icua-inĩ gũthiĩ muoyo-inĩ waneana passport ya kũhe unlimited stay. Na Jesũ agĩtũhe unlimited stay ya gũgatũra tene na tene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ nĩ twagĩire na dual citizenship witũ wa gũkũ thĩ wathira nĩ tũgathiĩ ikenero-inĩ. Rũcinĩ rũu rũgĩtangatha atĩrĩrĩ andũ aya matũra mũtũrĩre wao gũkũ thĩ tondũ ti thĩ ĩno nĩ magathiĩ ikenero. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wekĩkire wa bata mũno. Ũndũ wa gatatũ rĩ tũkĩgĩa na famĩlĩ njerũ na mũhĩrĩga mwerũ. Tũkĩgĩa na famĩlĩ njerũ na mũhĩrĩga mwerũ. Nĩkĩ tũgĩaga na famĩlĩ njerũ
otoguo Ephesians yatwira tukaima kuma gwe culture. Mundu angehika muiretu angehika culture ria thia akarumirira muno ni akwa murume tiguo. Na kiria gituma to drive on the left ona twi Kenya ri ni tondu the culture that was superior, it was the British culture. Aria ma colonize to ni andu amatwaraga on the right, farafara cio the matwaraga on the right. But those who are colonized by the people who drive on the left, they drive on the left. Culture ya iguru hari ithuĩ ni culture ya Jesu Kristo. Na ni culture ya ikoragwo nginya maathani-inĩ marĩa 10 marĩa tuonaga kĩrĩkanĩro-inĩ. Maũndũ mothe ma culture ĩkaga nĩ kũgeria gũkinyĩra Ngai. Orore ona Ũgĩkũyũ-inĩ ona mũkiugaga atĩ andũ makorwo me Kristiano na macoke mathiage kĩrĩa mũgumo-inĩ na kĩ na maũndũ mau mothe mũrageria gwĩka. Hatirĩ kaũndũ mũracokera kwĩ Ngai ĩrĩa ya tene. Gũtirĩ andũ mũracokerera hau. Twarie ma. Twarie ma. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na culture igĩrĩ. Culture, religion is part of culture. Na culture ĩgeragia gũkinyĩra Ngai. Nĩ ũkageria hĩndĩ ciothe ona mũkiugaga mũcokie rũĩ mũkaro. Mwage kũmention kĩndũ Ngai thĩinĩ wa culture ĩyo. Ĩgakorwo ĩ short. Ĩgakorwo ĩ short. Ona na kende mũrie miaka ĩyo yothe kuma hĩndĩ twaheirwo independence kuma the year 2000 haha ũguo nĩguo muona mũcoke culture-inĩ. Hĩndĩ ya mwa dominate bũrũri ũyũ atĩ nginya mũndũ wothe arerirĩria gũkinya kũrĩa mũkinyĩte mweciria mũcoke thutha. Kũrĩa aguka wanyu maimire rĩ kũu nĩkuo mweciria mũcoke thutha. When God gives you a new culture. Na Paulo akaria thĩinĩ wa atũmwo akoiga atĩrĩrĩ athire itũra rĩa Atheni kũrĩa maigĩte kĩgongona gĩkĩ nĩ kwa Ngai ĩrĩa ĩtoĩkaine. Akĩmera ndoka kũmwĩra Ngai ũhoro wa Ngai ũcio mũtoĩ. Tondũ ona culture yao nĩ ageragia kuona atĩrĩrĩ ona tũngĩthondeka thimũ ĩno kana pulpit ĩno ĩtuĩke Ngai kwĩna Ngai ũngĩ wĩna hinya gũkĩra pulpit ĩno tondũ pulpit ĩno nĩ ithuĩ tũthondekete. Na Ngai ũcio rĩ nĩwe Paulo okire kũheana ũhoro wake. No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũhunjia na mama na kĩrĩa na tu formalities kana na njĩra igĩrĩ. Ena njĩra ĩmwe na njĩra ĩyo nĩ Jesu Kristo. Ayaga I'm the truth, the way and the life. What he say I'm the truth, the way and the life. The way is culture is the way of living. So I'm the way. Denounces all the other cultures. You can't turaiguana. It denounces all the other cultures. I'm the way, the truth, and the life. And it don't denounce ginya culture ginya makanitha ta P.C.E.A na Catholic na matũ makanitha mothe ĩrĩa tarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ona PNP ĩngĩkararia kĩrĩkanĩro ĩyo PNP tũgakanja tũkarũmĩrĩra kĩrĩkanĩro. Because Jesus is the truth, the way, and the life. Nĩtũya kũrũmĩrĩra maũndũ maingĩ nginya traditions nake no tugaga kaũndũ kamwe kamwe mangĩtũrũmagĩrĩra nginya minute ĩngĩkararia kiugo kĩa Ngai tũkamĩkanja tũkarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Because Jesus is the truth, the way, and the life. Ndĩronire athuri angĩ agima mũndũ akĩoya tatha anotage atĩ mũrũwe nĩ kũmũrathima aramũrathima na tatha. We wĩ mũrathime na thoguo na ndakwakire tatha ũcio na nĩkĩo ũrona nginya mbũri icio cia gũthĩnja cia kũruta tatha ũcio na nĩ warathimirwo weciria ndũrĩ mũrathime waira Ngai ũrĩa wakũrutire kũrĩa akũrutire wona wega wambĩrĩria na maũndũ mangĩ. Ndĩraiga ndirĩ African, but what I'm saying kwĩ maũndũ mamwe tũrecokereria thĩinĩ wamo mamwe twaimire na tũgĩtiga. And culture is dynamic. Koguo ndũngiuga ũgũtũra rũũa-inĩ na kwĩna maũndũ mangĩ ndũngĩtũra haragwo nĩ rũũa na kwĩna nguo soft ya gwĩkĩra mwĩrĩ. Na clothing is also a culture. Kwĩ maũndũ maingĩ rekei tũtige kuga gũtuĩka static. Ndiaiga tũkorwo tũtigakorwo tũrĩ Akristiano Kristiano. But kwĩ maũndũ tũgũtiga tondũ matirikaine na ihinda rĩrĩa tũratũra. Ndũngĩthiĩ wanjie kuga atĩ ũgũcommunicate na ndogo na kwĩna thimũ. Nĩtiguo
ini ndũngĩtinda gũgĩakia mwaki atĩ nĩguo andũ mamenye kana nĩ gwaku ũgĩkunĩkaga na rũa ndogo yambate. Ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũ tondũ tekinoronjĩ onayo nĩ ĩracenjia. Kwĩ maũndũ maingĩ megũcenjia nginya ona mũhoere ũgũthiĩ ũcenjetie. Ona P.C.E.A maũndũ twekaga tũkagũtha ndarama ĩkagũthwo ndu tũkarũgama nĩ wacenjirie tondũ nĩ ũhetũkĩtwo nĩ mahinda. We are still Presbyterians because we are not defined by the drum. We were defined by the word of God. Koguo rĩ, Ngai atũheaga a culture that is new and a new family. Koguo he maũndũ marĩerũhaga. You know, we say change is constant. Tiguo, gũtirĩ angĩkorwo he ũndũ twĩ assured nĩ gũcenjia. Ona wĩra ũrĩa waciarirwo wĩ mũnini no ũthiaga ũgĩcenjagia. Kwĩ hĩndĩ tũgacemania thutha wa mĩaka 10 Karanja wa mwĩra mbate haha ũũ akamba akengea maita merĩ kana matatũ agacoka rivathi tondũ nĩ aracenjia. Tiguo, koguo it is culture changes and time changes and things changes. Ũndũ ũcio ũngĩ Jesu atũheaga, it's a new purpose. A new purpose. He kĩrĩa Ngai agwathĩrĩire na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra maũndũ-inĩ ma thĩ kĩrĩa Ngai atũmbĩire nĩ kĩagaga gũkinyanĩra. Gĩtũmi gĩaku gĩa kũmbwo nĩ Ngai gĩkaga gwĩka atĩa? Gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkururanĩtie namo. Ona ta rĩu tũngĩtua gũthiĩ ũnjohererie cuma haha tũthiĩ rũgendo gwa gũthiĩ nginya harĩa mũico nĩ ndĩhũmĩra rĩngĩ nĩ nguĩte gĩcuma kĩa reri nĩ gĩkũnogia. Maũndũ mangĩ twĩyohagĩrĩra magiragia tũkinyĩre the new purpose that God has for us. Purpose itũ nene rĩ ona twĩ kanitha ta twĩ twĩyũrie tũkorwo twĩ kanitha nĩ ũndũ wa kĩ? Ta wĩyũrie kanitha ũyũ rĩ nĩ kanitha wĩke atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Kĩũria kĩnene twagĩrĩirwo kwĩyũria P.C.E.A rĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ yake, GOD nĩ yake, youth nĩ yake, Christian education nĩ yake, JPRC nĩ yake. Kĩũria kĩu gĩothe rĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ wĩyũragia kĩũria gĩkundi gĩkĩ rĩ nĩ atĩa Ngai endaga nakĩo? Question mark. What is the objective and the purpose of the groups that you are in? What is the purpose of this congregation? Na tũkerwo wega thĩinĩ wa Mathayo 28, go and make disciples. Thiĩi mũkamathomithia na mũmatuĩke arũmĩrĩri akwa na arutwo akwa. Kĩu nĩyo purpose ya mbere. Maũndũ mau mangĩ mothe rĩ harĩ na njamba ciategaga thamaki. Purpose yao ĩgĩcenjia tondũ ndiarĩ gũtega thamaki no nĩ gũtega andũ mamarehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũkristiano wothe wĩ gũkũ rĩ tũtibatairio no mũhothi waku twĩ kanitha nĩ tũbatarĩirio nĩwe na kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo. Andũ meragwo wa kuingia, kuketi, kusimama na kutoka 4K club members in the church. Nĩkĩ mwaheirwo mwĩ nakĩo? Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo? Ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo. Ane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Atĩ menya ndũkahane ndũkae kũgocithia kĩ? Ngai na kĩheo gĩaku kĩrĩa ũtũire wĩikarĩirie gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa plastic ndwendaga gũkĩrĩria wendaga ũgoka tũkũhunjĩrie Karanja arũgame haha atongorie gĩthomo Sunday ĩno newe ĩngĩ arĩa marainithia praise and worship ugage ona nĩmanyua na noti yuma thĩ kwaya ndĩnaina wega wĩna mũgambo mwega no ũtũire wĩikairie mũgambo waku hau. Wewe tũrawĩikairie mũgambo waku hau. No ũkoragwo na marking scheme noti D na F itinafuatwo ngana ndũ na itinaingĩra na wega. Mũrũ wa ithe witũ arũgamĩte haha kende mũtũmĩre ithaa rĩmwe. Kĩu nĩ kĩheo gĩake aratungata Ngai nakĩo. Weri ũratungata Ngai nakĩ?
hena athuri me haria na atumia ni ashas kiu ni kiheo matino kama ikara ni maigua kigo kia Ngai na magituonagia tuguikara weri no na ru acio mena kaundu ga customer care ni ndari ohoro wa kindu gitagwo job and work tondu ni heanaga devotion every morning thini wa social media. And one of the things, you can retire from your job, but you can never retire from your work, because your work, you are born with it. Kiu kiheo mena kio ti ndu ni matrinito gukorwo me customer care. No way. Ashering ni customer care. No mundu ucio nginya uri ara practice guku. No kore nginya biashara-ini yake riu customer care gathia an extra mile. To ni a practice te kanitha-ini akiruta wira ucio. No one practice makes perfect. No way, indo imwe tukorwo tukireire ri ona tokorwo na taru turetha turasara ke ndati uru agiuka araoka no tukoihe cie guku mamutumia ucio mangirugama na kiheo kimwe ki guku gituire gikarire plastic-ini no iguku ahota kuina ucio igua kana na namba 3 na 4 no kiheo gituire ku na ni giakinderirwo ni mundu uria wi kou na agitura agiitiriria mai ma heho purpose yake igithira. Gutire mundu waingirire na angitiria atari gitumi giake gukorwo guku ti kurehe muhothi tu peke yake no hari utungata wi thiini waku ufataranetie thiini wa nyumba ino niguo kanitha uyu ukore na explode. Ndathire kanitha ungi hindo ndeka research ti kanitha ndathire mali na VBS ndamaka athuri marahinga wira wiki nyima magaetia leave 1 week ona mo makahinga mabiacara maoka gutuika volunteers thiini wa VBS wakwa muthuri we na biacara yake na ndakwira uguo wira wama umwana watumite thie kuo wa kanitha ucio ti wa kanitha witu no wa kanitha ungi na nginya ni support ona gwakwa mission area kuria ndungataga ni agurire muhunjia wakwa motorbike ya ngiriga na rimwe muthuri ucio ahingite biacara yake 1 week atuike volunteer guteithia ngari gupaki kanitha-ini gutunyita twanaga tutwara kioro ni gitonga no ni kirani no you kali murageti bisheno ukai P.C.E.A utigiro kamya mwera maitu eka ine ngumune ngirigire mwethe kimwana kimwe kirutage wira ucio muranyita no we hari undu turathi tugithomaga indi mwe twina ngwataniro kanyita kahi kau nduhana kimwana kiu kiari hu kiruta wira ucio wina wendo ni wenda kuona kahi kau akagima wakoria no yende utwike tanie jikago if you grow up I would want you to become like this no amhe can beyond the class there is that relationship na tondu ciana ciakwa nicio ciatumire nginya ngigithii gukirorera uhoro ucio ri Sade cia njiraga tuthiege kanitha kou ngiciera ni ndi mutungatiri wa kanitha wa P.C.E.A uko na mumenya muri ya P.C.E.A mutiri wa kanitha uriku no wiki imwe ciana icio ni ciacenjetio akiri na ru thina to ni andu monaga ni atongoria ni o mari ni inyue ndirera inyuothe ndamwira inyuothe muongo wi guku nyumba-ini ni wendire ndirera ni twicirie undu mweru we tukuguciria nginya ciana cito ciuke ku kanitha-ini na tutikwira ati imwana citige gukomerwo twacoka culture-ini no is to be able to adapt to the growing mindset of the girls. Tondu menye ati ona mungirehe culture watho wi iguru wa culture koguo ndungihinyiriria mundu ungi tondu ni ukumumera na culture guti undu ungi muiguithia. So the good thing is to let the boys to match up to the girls. Ni ndungioka ukomere mwana wakwa na ndakunete umukomere ate una culture hanage tari ngombo yakwa never. Let your son grow up to match up to the girl. And that can only happen if we mentor them to stay well. Maria do mara focus in the future. America de jikora wera arora guthie kwa mweri ithu tureciria horo wa gucoka miaka 40 thutha. Tutigeciria atukuria nduma na kuria nduma nginya njui iciungirima nduma ni mwakire nyumba cia ngorofa. No nginya twecirie andu aitu no nginya twecirie uria tuguikara mbere. So we must define our purpose and the route that we need to follow.
Ucio ngiri nĩ tũheagwo hinya mwerũ. Na ibuku rĩa Atũmwo 1:8 kaiga atĩrĩ, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Jerusalem, ona Judea guothe na Samaria, na nginya ituri ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa ndororia atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marakũrwo rĩ, he kĩndũ maheagwo hinya mwerũ. Hinya mwerũ. Na hinya ũcio nĩguo watũmaga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa makinya Iria Itune na mona Misiri me thutha wao, Musa akorio nĩ Ngai, nĩkĩ wĩ nakĩo? Agatambũrũkia iria rĩgapati, makahĩtũka. Ũhoro wa kanitha-inĩ, we are a powerful people, we are a big force. And don't be threatened na tũmaũndũ tũrĩa tũrekĩka gũkũ thĩ, nĩ tũnini. No kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, are we matching up to our threat? Giandĩkithia andũ kĩndũ gĩtagwo strategic plan rĩ, twĩkaga SWOT analysis. And when you are doing SWOT analysis, tugaga threats, then tukandĩka strategic response. Kiugo strategy kiumĩte kwĩ kiugo general. Na general rĩ, no ũbangaga mbara, angĩ nĩ gũthiĩ marũa kũthiaga kũrũa. We nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩbangĩire thĩinĩ wa threats iria wĩ nacio? Tarĩu kanje, kende mweka example kanini ka mũciari. Haya ina aciari nginya ciana icio ciaimĩra haha. Haya, wiki ĩmwe ĩkoragwo na 168 hours. Tiguo, 24 times 7 ni 168. Ndarĩ mwega mũno na mathabu. 168, o mũthenya tara nĩ mathaa maigana wĩikaraga na mwana waku. Nĩ makinyĩte 17 hours. Wĩ baba kana wĩ mami wao. Mwana waku waikaraga, ũngĩtara 17 divided by 17 over 168 times 100, percentage yaku ĩrakinya kĩ? Ta wĩkĩre mathabu mau maku. If you have a 16.8, at least you have 10% influence over your child. Na ũngĩtara wega, na tiga gũtara atĩ mathaa marĩa ũkoragwo wĩ mũciĩ ũkomete kana nĩ news ũreorera, ndĩraria atĩrĩ mathaa marĩa mũikaraga na mwana waku mũkĩaranagĩria one on one. Daddy talk, mommy talk. Talk to me, I talk to you. Tugeka homework, tukamenya maũndũ marĩa ũgereire. Ũkinyaga, mami sasa, ka daddy, baba sasa, poa. Ũkaiganĩra ũgakoma gĩtĩ-inĩ ũkawatch news mũgathiĩ toro. That is not interaction. They got interaction where you become a friend with your child. Ũngĩtara rĩ, angĩkorwo ndũkinyĩtie 16 hours in a week, ndũkinyĩtie 10% influence in your child. Ndũkinyĩtie 10% influence. Koguo andũ acio angĩ othe mainteraktaga na waku nĩo mena influence. Uyu no ũngĩmũhaka thatho ũcio na andũ icio ciothe ona mũcokie mũgumo-inĩ hatirĩ kĩndũ wĩkĩte. That is not your child. Tondũ he kĩndũ gĩtagwo transmission. You see, tugaga atĩrĩrĩ, monkey see monkey do. Mwana nĩ gũkobia aragũkobia, agũthomaga. Rĩu ndonire handũ hamwe tũikana kĩĩ gĩakorirwo nakĩo gĩthiaga gĩgeceta ũrĩa njikaraga na ũguo gĩikaraga, tondũ tũrĩa njikaga na ũguo kĩreka. Na gĩgeraga andũ, usifanye hivyo, wewe si kiraga mwale wa nyina, wewe si boy. Mimi nafanya kama baba, nyinyi fanyeni kama girl, mami. There is the aspect of raping. Na mundu mwakiuga atĩrĩ, don't tell me what to do, because your actions are too loud for me to hear what you are saying. Ciĩko ciaku nĩ iranĩrĩra mũno, ona ndĩraigua ũrĩa ũranjĩra. Na hau nĩho twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, within that aspect of power, how are we using our parental power to influence our children where they should go? Gwĩ ciana cikũigua kiugo ũmũthĩ, cigakĩigua Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Cikũhoya ũmũthĩ, cikahoerwo Sunday ĩrĩa ĩngĩ.
Kiugo kia Ngai kiratwira Proverbs 22 verse 6, train the child in the way he should go, so that when he is old he would not depart from it. Rera mwana na njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo kũgera, muonie njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo kũgera, atĩ ona angĩgakũra ndakaima njĩra-inĩ ĩyo. Nĩ tũratũmĩra hinya influence. No power nĩ influence. Power means influence. Ta rĩu tũngĩrora wega rĩ, mwereke ũrĩa mũrathiĩ wothe wa siasa, it has to do with influence. Somebody is using his power to influence you to vote. Na kanjĩrĩirie rĩngĩ makamwenderia Azimio sijui inawezekana, rĩngĩ makamwĩra Hasra Nation niĩ nĩ njiguaga o ta ũrĩa mũigua. This is an aspect of influence. O ta ũrĩa wĩkagwo atĩrĩrĩ, ũkona atumia maguta maka-advertise o TV, ageciria mũndũ ũcio erũhĩte nĩ ũndũ wa maguta mau. It's a power of influence. Maũndũ mamwe mathekagia. Na niĩ kana tũragia nginya mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩikarĩte. Nĩ njĩra ya kũũria andũ ũguo-ĩ. Nĩwahota kuona nguo ĩthakarĩire mũndũ wĩciria nĩ ĩgũthakarĩire o nawe. Na hĩndĩ ĩyo ĩgũcutĩte ũũru mũno. Ũngĩkorwo wĩ mũraihu wĩkĩre nguo ĩrĩa yairwo nĩ gwĩkĩrwo mũndũ ũrĩa mũtungu. Tondũ nĩ mũndũ mũtungu mwagĩrĩire ũthiĩ wĩrikie nguo-inĩ ĩyo. Ũranjie gĩthakara take. Ndiũ kana nĩwamenya ũguo. But what makes you to buy even something that you don't need? It is the power of influence. So power, it is exercised to influence people in a particular direction. Na Ngai atũhe that power to influence people towards a particular direction. For us as Christians, to influence the nation to becoming a Christian nation. Tutikahetũkwo nĩ itheramu, let us influence people. Ndiamwĩra atĩ tũrũe nao na tũmenane. But can our influence be more than other religions? As Presbyterians, can we do and others follow? Why are we being influenced from outside? So sianire, no hote nginya ko influence Presbyterian no. Kana inyuĩ no mũte andũ a umoja mũrũmagĩrĩra andũ a umoja ta itumumu mũnyitĩtwo guoko tuthiĩ na gũkũ ũguo. Inyuĩ mũtingĩhota ona inyuĩ kũmanyita guoko mũmatware. You have the power to influence because you can think. Mũndũ ugaga ego sam. I think, therefore I am. I'm thinking, therefore I am. I can be able to read. Nĩndĩreciria koguo-rĩ, no hote ona ni gũtongoria andũ arĩa angĩ. He kaũndũ kamwe nyendete gũthomithia mũno, leadership without position. How can you influence? Ona watonya andũ me mũcemanio-inĩ, no ũgarũre nginya ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ, ndekwendaga gũthiĩ ũguo, no magarũre othe matwarĩra na gũkũ. Because of the power of influence. Ona ũgatiga kwĩira, andũ no mae gũgũthura. Niĩ kwa sababu ndiendaga gũthurwo, nyendaga ngakorwo ndĩ na harĩa ũguo mũrĩ. No ndeciria nĩ mũgũthiĩ na gũkũ nĩguo nyendaga kũmũtwara, no mũgũthiĩ. Because I know I don't underrate my power. I'm thinking. I should think beyond even my readers and to help them to grow the institution. Ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ, Ngai atũheaga destiny njerũ. Gĩthweri kiugaga hatima mpya, destiny. No, ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Romans, nĩ gũkorwo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo na tene wa tene thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai atũheaga muoyo, no mũgarũ wa muoyo nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ. Koguo Jesu atũgarũragĩra tũkaima gĩkuũ-inĩ tũkanjia gũthiĩ muoyo-inĩ. Our destiny changes. While there was no life, there is life. Na to muoyo ũrĩa wa tene na tene. Ndakwa ndamwĩra ũhoro wa influence. When our mindset changes, this church becomes a church of life. And I'm not talking of Socian only. I'm talking of us as Presbyterians and even more so as the Church of Jesus Christ. Kũndũ gũtararĩ na mwĩhoko, gũkagĩa na mwĩhoko. Muoyo ta ũrĩa wa tene na tene, no ũkagĩa kĩ? Ona ũyũ ũngĩ wa gũkũ tũraikara,
Gũkagĩa na mwĩhoko. Mũndũ aingĩra harĩa aima hopeless, akagĩa hope. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa akora gũkũ. Nĩwe gwĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo tarĩ, even the worship, mũikarĩre ya andũ nĩ mechanical, no gwĩka. Njĩraga andũ o torĩa kwatarĩ kĩambĩrĩria noguo gũtũra. Maũndũ mamwe nĩ wega ona rĩmwe tũgacenjagia, toguo wakorwo na worship experience, atĩ mũndũ no athomage na inyuĩ nginya gwake mũciĩ akamenya 3:30 makorwo magĩũkĩra kũina rwĩmbo agokĩra akaina. Tondũ nĩ ara-predict ĩrĩa mũhuana. Are you getting it? But when there is life, there is dynamism. Hena maũndũ maikaraga magĩcenjagia, hena gũkũra. When there is life, there is growth, numerical and spiritual growth. Twakorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, PCMF nĩ ĩrarora andũ arĩa magoka matuĩke chairman wa PCMF. Ũrĩa wakorwo chairman wa PCMF 2030. Nĩ ararerwo. Tũtiraiga atĩ nĩwe tũgathure haha. No rika rĩake nĩ rĩrarerwo nĩguo rĩgoka rĩoe harĩa tũrĩ. Niĩ kũndũ kũmwe njĩtigĩrĩte. Department-inĩ yakwa ya kerĩ, na gũtirĩ kũndũ nyendaga ngathiĩ ngaga kuma na mũtungatĩri. Nĩ atĩa ndĩrekaga? Ũngĩaga kuma na mũtungatĩri kũrĩa. Ta rĩu ndĩ na ũmwe kũrĩa ndarĩ Tanzania. Agekĩrwo kora mweri 15. Ndathire Tanzania mĩaka ĩno. Ingiũka njikare gũkũ anyu njae gũka kuma na mũtungatĩri na nĩgwĩkithĩtio interview ta 4. Nĩkĩ ndĩreka? What am I doing? We ũgaikara district. Mũthuri wa kanitha kana deacon. Atĩ no ĩheirwo mũsaada kuma district ĩngĩ. Igĩa na mũthuri wa kanitha ũkĩritaya kana deacon. Nĩgwetherwo marethererwo. We PCMF. Tĩ no gwetheirwo no mũhũrirwo recycle. Mĩaka atĩ mũgakindĩrwo. Nĩ theology ĩyo ya gũkindĩrwo niĩ ndiĩtĩkĩranagia nayo. Tondũ gũkindĩrwo gũtirĩ kũndũ gũtwaraga andũ. No makindĩrĩkaga makoma ta mahiga. Maikaraga rũĩ-inĩ ona matingĩnyua maĩ ona maĩ mangĩtũra mageraga igũrũ rĩamo mĩaka mĩingĩ. Niĩ ndaregire gũkindĩrwo. Koguo ndathiĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri no nginya ngageria ta rĩu interview ĩno nĩ tũrageretie kumĩria ũmwe. O kũu mission area nĩ tũrageretie kumĩria kamwe. Karahoteirwo na gĩthomo. No mathikĩrĩria koro yake ĩrarĩho. No gĩthomo kĩrekire atĩa? Kũkũ ngĩgagoka ka interview kahoya gĩthomo gĩakwa ũcio nĩ ahĩtũka. Ũguo niĩ ndĩrĩ o mbere. Tondũ ingĩkĩaga gũkiuma na mũndũ ndayũkaga gwĩka atĩa. Tiga ingĩaikarire gwitũ Ngeca. No ũkaga gwĩka atĩa njũke njikare haha. Ũndũ ũrĩa ingĩgunĩra no kuga ndokire andũ acio makĩgĩa na kanitha ya mahiga no andũ ũngĩ matiga ciana ciao gũtirĩ ona kamwe gatuĩkire mũtungatĩri. Gũtirĩ kamwe ndamentire kangĩtuĩka mũthuri wa kanitha. Ona evangelist atua gwethwo rĩ. Nĩ kana nĩ mũrĩmuona ona evangelist atĩ tũngĩtangatha evangelist wa socioni. Gũtirĩ mũcirika wa parish ĩno no mũngĩ apply. Ũndũ ũcio niĩ kũngĩthiĩ ũguo. Niĩ kũngĩthiĩ ũguo rĩu nĩ kwĩmena. Tũba ndĩmwĩre mwambe gũtige gũtangatha nginya twetherere. Tũhuhĩrĩrie. Tondũ iheo ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa kanitha, iheo citũ no nginya tũcikũrie. Watuĩka kwa director, no gũtirĩ ona kĩ. Rĩu kanitha wa P.C.E.A gũtirĩ ũtagĩrĩirwo gũkorwo na children's choir, youth choir, praise and worship, teens praise and worship. Kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ. Gĩkũhe mũndũ ũrakũrio ũgakinyanĩra. Because we should have life. When ũgũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, there is somebody who should be gaining and bringing life into this church. Amen? No nginya ũkorwo hĩndĩ ciothe he mũndũ ũrariũka na muoyo wa gũkanyitĩrĩra kanitha ũna kũrũgama naguo. Kĩndũ handũ hothe, we must be mentoring and bringing in new life. Na mũico rĩ, tũkagĩa na rũgendo rwerũ. When our destiny changes, even our journey changes. Mĩikarĩre itũ, mĩthiĩre itũ, yothe ĩgacenjia. When our destiny changes, even our journey changes. Ũngĩthiĩ Mombatha, barabara ya Mombatha na mĩthiĩre ya Mombatha nĩ tofauti gũkĩra ya gũthiĩ Gĩthumo. Etiguo. When your destiny goes to Kisumu,
Mombasa no uthie na SGR, no uthie na bara. No akinya Githumo ndungithie na SGR no ukinyire na ha mai mahiu igwitirire standard igwitiriria ke etagwo atia mita gauge ni. Even the means and the ways of travel changes because the destiny changes. Na hĩndĩ ya destiny, na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na rũgendo rwerũ tũkagarũrũka na mĩĩkĩre itũ ĩkagarũrũka na strategies iria tũratũmĩraga ona cio ikagarũrũka. Ta rĩu ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, crusade, gwĩka mission ya crusade in the town yarĩ strategy ya 1990s. Tiguo andũ a mamĩkaga nĩ andũ ta Mũirũ, Wanjirũ, thikũ ici nĩwona hata mekaga? No, because that strategy is also bypassed. This we are talking about service delivery. Na nĩkĩo nginya kwĩna indo ta ici ciĩtagwo junior. Nĩ service ĩrĩkũ tũra-deliver to our members? What the service are we delivering to our children? What service are we delivering? Nĩ atĩa tũreka nĩguo tũgucĩrĩrie andũ moke kũrĩ ithuĩ? Don't use kĩũndũ kĩahĩtũkirwo nĩ ngugĩte ũguo maita maingĩ to get to the destination. Yes, we are supposed to have mission, but the way of doing mission also changes. Our ways change. Our strategies change. Our response changes. We don't react. Njĩraga andũ tũtingiugaga ũhoro wa ndawa cia kũrebia. We are supposed to be proactive, not reactive. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ inyuire njohi nĩguo tũroka na rehab, kaĩ tũtangĩrigĩrĩria o kũnyua njohi. That means handũ ha kũmaruta njohi-inĩ nĩtũmarigĩrĩirie. That means our ways have changed. Njĩra citũ na mĩĩkĩre ya maũndũ nĩ yacenjia. Harĩ andũ ndĩrachallenge ngamera ona rĩmwe. Even if you think of the TVs, naigana haha mareroreire news kũgera TV-inĩ nĩ anini mũno. Mũrawatchĩra news na mĩbira thimũ-inĩ. Tiguo niĩ ona nditindanagĩrĩra nayo na ndinyitaga remote gwakwa ndatigĩire ciana. Bata wa TV-inĩ nĩ wake. Gĩcicio gĩkĩ tiga rĩu gũkũ kĩratũteithia rĩ, mũciĩ-inĩ gwaku, in fact it is ornamental. Raici ona ingĩthiĩ ona korwo nĩ manca-inĩ ya kanitha ngorwo matirĩ TV, ndingĩtinda ngĩmera magũre TV yake. You don't need it. Raici information ĩ moko-inĩ ma andũ. That is not a way to evangelize. No kũmũrĩa rĩ mũrĩaga mbeca. Harĩa angĩ nderire ũguo mbere ya Citizen ĩtanarehe kĩndũ gĩtagwo View sasa. That was 2017. Number one, brothers and sisters, forget about the TV. Na hĩndĩ ĩyo matigĩtie hanini mathiĩ makarehe license. Ngĩmera forget the TV. Go and church, have a church app. Makĩigua, makĩanjĩria church app. They were able to develop the content that is enough for the church app. Go and start a TV. Ĩgũkũrĩa mbeca, ndĩrĩ na advertisement. Raici andũ maratonya YouTube magekĩra indo ciao kũu, advertisement ĩgekĩrwo YouTube-inĩ. Ũgatũra hau wetereire advertisement na nĩwanjĩirie TV, thirikari ĩkũrĩaga cia license cia aruti a wĩra. You'll be tired. Why think in the systems of today or of yesterday? Well, there's a system of today. Change your way, the destiny has changed. Change your way, your destiny has changed, and so you have a new journey. Andũ aitũ, kũgũriũka kwa Mwathani reke gũtũrehere meciria merũ, gũtũgarũre ũrĩa tũrĩikaranagia na Ngai we mwenye in our relationship, gũtũgarũre kũgĩa na family njerũ ya ũhonokio, ona kũgĩa na citizenship na kũfocus na bũrũri ũrĩa ithuĩ tũrĩ aguo wene. Tũtige ona rĩngĩ kũbrindaga maũndũ marĩa meho tũriganĩirwo tũrĩahĩtũkiri thĩinĩ wa thĩ ĩno. And also we think of the new purpose that we have
and above all the power that we have, so that we may arrive at our destiny through a new journey. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Reke tuhoe. Ngai mwega na mutugithi wa mwathani witũ Jesu Kristo, twenyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Tũkwenda gũkũria mũthingu ũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na gũtwĩka maũndũ mega. No tũteithie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ na maũndũ merũ thĩinĩ wa mũikarĩre witũ nĩguo tũgũkenagie na tũgũthathaigie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Nĩngĩenda tũine kuma gĩbungo gĩa gatatũ rwĩmbo rũrĩa ngũrũgamĩte naruo. Haikuhe mũndũ ũngĩenda tũhoe, rĩngĩ no akorwo na ibataro. I don't want to take for granted rĩmwe andũ nĩmakoragwo tũteng'eraga tũgeka maũndũ marĩa mangĩ, na he mũndũ ũngĩenda kũhoerwo tũhoe. Akĩhonokia ndĩ mehia-inĩ wa Ngai. Tũkĩambĩrĩrie harĩa ambĩrĩria. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩondoire honokio, akĩhonokia mũnyeri mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai. Mũndũ ũngĩenda kũhoerwo ũndũ tũkĩinaga mbere tũtũhoe, twĩhoke Ngai. Ũka haha mbere mwarĩ wa ithe witũ ũkonenda tũhoe hamwe nawe. Akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai, akĩhonokia ndĩ mehia-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩtũkwenda kũnyiha magũrũ-inĩ maku, mwathani mũtugi na mũiguatha. Wee Ngai ũtwendete na ũgatũhonokia. Wee Ngai hinya waku ndũngĩmenyekana nĩ ithuĩ kana na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtariĩ. Na wee Ngai ũmenyaga mabataro maitũ ona tũtamatangathĩte mbere yaku. Wee ũmenyaga matũkũhĩa ma ngoro citũ na ruo rwacio. Wee ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa tũhatĩrĩirio mũno, na ũkamenya njĩra ĩrĩa Ngai tũkuma he kũhatĩrĩrĩka gwitũ, na ũgatũhe muoyo. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ici cioka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene wa mũthingu. Ti ũndũ wa kwĩhoka ithuĩ, no ũkwĩhoka we mwene atĩ Ngai nĩ ũkũmeka wega hamwe na bamĩrĩ ciao, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa baba maragerera. Tũtingĩhota kũmamenya na ngoro citũ, no we nĩ ũmoĩ wega. Na ũkamenya kũna atĩ ndungata ici ciothe hĩndĩ ya ciaigĩrĩra maũndũ mao marĩa mamatindĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao, atĩ nĩ ũkũmeka wega. Werire andũ arĩa baba marĩ na mathĩna a tene atĩ wĩtĩkio wao nĩguo wamahonia, nĩguo wamanina mĩthigo ĩrĩa makoretwo nao, ona ũkamahe muoyo wa gũtũũra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ndungata ici ciaku ciĩ naguo, nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa wendete mũno. Ĩtĩkĩra kũmahingĩria. Na watwĩrire kĩrĩa gĩothe tũngĩkũria twĩ thĩinĩ waku na tũkwĩhokete we, na
na tukehoka thakame ya mũruo mwende mũno Jesu Kristo atĩ nĩ ũgatũhingĩria. Ĩtĩkĩra kũhingĩria ndungata ici ciaku mahoya mao, na ũtĩkĩre kũmateithũra kũmahe mĩnyamaro yao na maũndũ marĩa baba ũgĩkorwo mamahatĩrĩirie ngoro-inĩ ciao. Ona arĩa angĩ matanahota kũrũgama na gũka haha mbere na me mabataro marĩa baba mamabatarĩtie, tũrakũria na wendo waku, ti ũndũ wa mũthingu atĩ nĩ magakumĩra kana nĩ meka atĩ nĩ ũndũ wa ciĩko, no nĩ magũtanyĩte na magakũrũthĩrĩirie meke wega, mahutie na guoko gwaku gwa ũtugi, no mekire maũndũ manene marĩa baba we ũkũmonereria ũtugi waku na thayũ waku na wega waku. Ũtwĩraga no ũtwĩkire maũndũ ũkĩra marĩa tũngĩciria ona marĩa tũngĩhoya ona makarĩa baba tũngĩkorwo tũtarĩ tuona, nĩ ũndũ wa wega waku na hinya waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũikie wega. Mwathani agocwo. Na nĩ wega ũguo, he kĩndũ gĩtagwo social responsibility thĩinĩ wa kanitha. Ciama ciĩkagwo kũgerera ndungata cia Ngai. Mwanake ũyũ ahoya wĩra, no ũkorwo wĩna wĩra ũrĩa ũngĩmũhe, nawe waheo wĩra ndũkaire. Wĩra ndũiragwo. Ndanagĩa wĩra. Ta rĩu he mũtumia ndarutire na kũu na manga, nduka ngĩmũiga cukuru tũkoragwo nayo kũrĩa ũkabi-inĩ, ngĩmwĩra ahorere, we ndĩrera rĩu ndanakora harĩa arĩ, ũhorere. Nĩ arandĩkirwo wĩra rĩu, no ngorwo arandĩkire na ciana ciake iroywo handũ irathomithio. Koguo nawe rĩ ũhorere,
waheo wĩra rĩ ndũgetue kĩmenyi tondũ andũ maheagwo wĩra magatuĩka kĩmenyi mahonoka agatuĩka kĩmenyi rĩ mũndũ ehokagĩrwo kĩrĩkanĩro gĩtwĩragwo kĩrĩa wehokerwo kĩu nĩkĩo Ngai okaga kũrora wahota kũheo nĩ mũndũ akwĩre ũtheragie hake ũkahata he mũndũ waheirwo wĩra wa kũhata agĩtema mũtĩ ũrĩa wagũithagia mahuti kĩrwo tondũ wagĩtema mũtĩ rĩ kĩinũke gũtirĩ wĩra ũkĩmenya no makũiguĩra tha nona ta marore ũguo no he mũndũ ũmwe akũiguĩra akwĩra ũroke gwake akũheage wĩra wa kũhata na wĩciria nĩ wohĩga mũno tondũ waheo ciringi 10 ũrekanie ũhonokio wĩciria rĩu tondũ kĩrĩa ũragĩte nĩ wagĩa rĩ ũteme no ũkĩrũkĩrwo inũke tiguo ũguo kwĩya koguo na mũndũrũme nĩ kwĩyoha biũ akerũmia na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega njĩra cia gũkũgucĩria kũrĩa kũngĩ nĩ nyingĩ no ngĩrũmia probably no wĩyone wĩ mũtungatĩri ta niĩ ndũĩ Ngai ũrĩa angĩka narĩ no weira wĩke ta andũ anake arĩa angĩ tondũ nĩguo mekaga ndanera anake ũguo nĩ gũgũteithia andũ mwanake akeira agacoka harĩa ũkũmũrutĩte ndũgetĩkĩre gũcokio thutha nĩ hamwe tũkĩhoya ona ihoya rĩu ũtĩkĩre gũthĩka to a step kaũndũ ũngĩ heo ona ũngĩrwo nĩ mũndũ ũrute irata ũnũre gaka ũrarĩ ũkĩũnũra hau na nĩ ũrĩ akũrĩhe wetĩkĩra kũnũra ona wĩ mwĩhokeku na kũnũra karatathi kau rĩ no ndinakwĩra ũkĩũnũre gaka wonũra karatathi kau nĩguo agoka akũhe ũngĩ wa gũtinda wa kũrũgama rĩngĩ harĩa ũhingie mũrango hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akũrute ha mũrango akwĩhokere ngari yake ũgĩre mũrigo kũraya rĩu nĩ kwĩhokaga ona andũ aingĩ mandĩkĩtwo wĩra gũkũ ti atĩ andũ ama mandĩkĩte wĩra nĩ mamũĩ nĩ kwĩhokeka kwao gũtũmaga makehokerwo nginya ngari makaimĩra bara magatinda nayo hwainĩ makainũkia mbeca matekũiya waigua ũguo twĩke mwĩhokeku ũguo nĩguo ingĩkwĩra na Ngai gũtirĩ ũndũ angĩremwo nĩ gwĩka ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku mbere kwĩ Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe wĩra na inyuĩ arĩa mwĩna wĩra rĩ ona okorwo no kawĩra kahũthũ mwanake ũyũ nĩ ahoya wĩra mũhei wĩra arute ahote gũka handũ ha gũtinda warĩte rũhĩũ mũndũrũme wa kũiga rũhĩũ nĩ enyararaga mũno ũguo mũndũ wĩna kawĩra no amũhe na inyuĩ ndũgũ Ngai no ekũhotithia ũndũ mwana mũrira tũsapoti ndũgũ ici maũndũ makĩagĩrĩra rekei tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ tũkwenda gũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici cia arũme baba cirũgamĩte mbere yaku wa mũthingu o mũndũ nĩ ibataro rĩake mwĩna wĩra ũrĩa ũngĩ nake nĩ ũndũ wa mbiri ya mwana na ũrĩa ũngĩ ũrenda kwambĩrĩria mũciĩ ũtwĩrĩte tũteithanagie o mũndũ gũkua mũrigo wa ũrĩa ũngĩ nĩguo wa mũthingu tũtangathe injiri yaku ũhoro wa hinya waku na ũgoci waku ona mawĩko maku marĩa manene mũno nĩ tũkwenda kwĩhoka atĩ Ngai nĩ tũgũtuĩka mĩberethi ya gwĩkĩra ndungata ici ciaku kĩama nĩguo maũndũ marĩa baba ũgũtũteithia tũmekĩre maigage nĩ monete guoko gwaku tũragatha rĩtwa rĩaku tondũ ona tũgĩkũhoyaga maya nĩ tũramenya nĩ wĩira twetereire kuma kũrĩ we atĩ baba nĩ wĩkĩte ndungata ici ciaku hĩndĩ igacoka na kũrũgama haha nĩ ikaiga ti therũ tiga nĩ Jehova warĩ mwena witũ nĩ tũngĩatuĩkire akũhoteka na tondũ rĩu matikũhoteka nĩwe metereire nĩwe maragoca wa mũthingu tũteithie na ithuĩ tũkũrũke maitho maitũ twĩtĩkĩre ũtũtũmĩre nao baba tũgenda gũkũria wa mũthingu mathiĩ na mbere na gũgweterera ona megũtegũtangĩka ngoro tondũ andũ aku arĩa baba magwetereire matekwĩnaina ti therũ nĩ makuonire ona baba nĩ twetereire nĩ megũkuona mategũtangĩka ngoro magwetereire tũteithie gwĩka wega ona baba magweterere nĩguo baba merũhĩrie hinya o ta ũrĩa ndungata ciaku ana cierũhĩria hinya ikagĩa na hinya cikahota kũhota caitani na ikahota gũtuĩkania kĩrĩti cikagĩa na ũira mwerũ kĩhe itukũrũkĩria ndungata ici ciaku ũira mwerũ nĩguo baba ikũgocithagia na ikwendage makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ amen amen mũrathimwo nĩ mwathani na mwĩkĩre wega amen mũrathimwo nĩ mwathani mwanake ũcio wone Shadraka mwanake wone mũthuri ũyũ mwarĩkia gĩthomo nĩ njũĩ wĩna thimũ ndũrĩ ũkũnyita tigo haha nĩguo tuge tũmenye ũrĩa tũgũkũnyita na kũrĩa ũikara
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Members, kaundu turenda gutangaza. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 oke. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩa wĩna ngatho eharagĩrie nĩwe ũgũcoka. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkai haha mbere. Na okorwo nĩ ũtũmĩte at the course of the week na pay bill 4015 please onayoka haha mbere mchungaji wetu kuja uombe. Kei tuhoe.
Mwathani mutugi tha wa mwathani to Jesu Kristo nitukwenda kwambararia ritwa riaku ni undu wa utugi waku wa magegania uria utukinyirie twi ndungata ciaku na makiria ni undu wa ndungata ici ciaku baba uciteithitie ikamurania gicunji kiao gia 10 kuma kuri iria 100 wa muthingu mahete. Nitukwenda kwambararia ritwa riaku ni undu wa gwikira gikio kiu thiini wa ngoro ciao ona ningi baba ukamateithia na ukamarathima thiini wa mawira mao maria baba makwihokeire. Tukwenda gukuria muthingu ona riu magithi na mbere kuruta mawira mao umateithagie mathie na mbere gutherema wa muthingu niguo monage ingi nyingi cia gukurutira thiini wa wiheani wao baba mateithagie makuonage witikire kumamenyerera baba matikagie ona memenyi iria ciukaga kuria utonga witu hindi ya tuguku muhuro wa riua magitagire kuma kwi njira ciothe cia caitani iria ijoka kwananga biashara ciao na mawira mao mathiage na mbere na gutherema na uria baba utwirite tukugerie nawe ni tukuona wihokeku waku thie na mbere baba kwihokeka ni undu wa wirutaniria wao ona aria baba aria angi maikarite Jehova maikarite thio na magutanyite niguo makaona kindu gia gukurutira uthie na mbere na guturathimira ithuothe iheo citu cia icunji cia 10 niguo baba tukuonage na tukwihokage thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mwathani na munokia wa ngoro citu. Amen. Amen. Ngai amurathime. Cokia ngatho ni ihinda riaku ni kanya gaku we wina ngatho uka haha mbere niguo tuhoe nawe we wina ngatho ni kahinda gaku uka haha mbere family ogo ni mugukite na family ukai ogo mwina in families please come forward. Hallelujah. Kai kigongona ini mutungatĩrio na rĩu ndũkanoge. Tuthie na mbere na mahoya ni undu wa ndungata icio ngatho. Baba muthingu ndungata yaku Daudi yoririe niki njiguthukira ni undu wa utugi waku wa magegania na ikiuga no yamukiririe gikombe giaku kia uhonokio irathaie ritwa riaku. Ndungata ici ciaku ni uciĩkĩire maundu mega na manene na kuma he maundu maria mekeire makona ni wega macoke nyumba-ini yaku maguthathaie na indo ciao iria baba umahete. Amukira ngatho ici cia ndungata ciaku na witikire wa muthingu kumarathimira iheo ici mekurehe na niguo undu uria wikite gatagati-ini kao wa muthingu uthie na mbere kwambarara ona kugocwo meke wega matongoria family-ini ciao na muturire-ini wao na mawira-ini mao kana maundu maria makwihokeire maria maragucokeria ngatho uthie na mbere baba na kumekira wega thiini wa utugi waku na hinya waku thiini wa wendo wa Jesu Kristo aliwe mwathani na munokia wa ngoro citu. Amen. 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 Deacons, Dire che non devi chiedere,
Ngai ithe witũ mwathani mĩaraho ĩno mĩega nĩ ũndũ wa gũtwenda kuona atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mwathani. Ngai ithe witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwathani twaimire gĩikaro gĩkĩ Ngai na tũgĩkũria mwathani ũtwarane na ithuĩ no tũrathime mũthamaki mwega. Nĩ wĩkĩte ũguo Ngai ithe witũ na nĩkĩo tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa mwathani mĩaraho ĩno mĩega Ngai. Thengiũ mwathani nĩ ũrĩa ũtũtungatĩire Jehova ũgatũrathima mũthamaki mwega. Rĩu Ngai ithe witũ wa kĩgongona mwathani nĩ twambararia ici mwathani cirutĩtwo nĩ ndungata ciaku mwathani. Tũgakũria mwathani ũcitherie mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩguo igĩthiĩ gũgũtungatĩra mũthamaki mwega Ngai ithe witũ rĩtuĩke igongona rĩtĩkĩrĩku mbere yaku mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ twarathimithia mwathani Ngai ithe witũ mawĩra maitũ Jehova Ngai ithe witũ mwathani twaiga mawĩra maitũ nĩ mekũriũka Jehova kũrĩa makuĩte mwathani. Kũrĩa mwathani mawĩra maitũ magwĩte Jehova Ngai ithe witũ na makaga gũkĩra mwathani nĩ megũkĩra Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona mwathani. Jehova Ngai ithe witũ favor yaku ĩrotwarana na arĩa mwathani mandĩkĩtwo Ngai mũthingu Ngai ithe witũ wa kĩgongona kũhĩtũkĩra ici matambũrũkia moko mao Ngai ituĩke cia kũmateteranagie na favor yaku mũthamaki mwega Ngai. Nĩ wega mwathani Ngai ithe witũ mũndũ warũgamia ihoya Jehova Ngai ithe witũ akĩheana Ngai ithe witũ wa kĩgongona tuĩka wa gũtũhingĩria mahoya maitũ mũthamaki mwega nĩ twagũthaitha. Na rĩu Ngai ithe witũ tũgĩthiĩ mwathani Ngai ithe witũ wiki ĩno ĩ mbere itũ Jehova tweneana harĩ we Ngai wa kĩgongona. Arĩa mararĩra mwathani matikũrĩra nĩ tondũ nĩ magoka na ndũhio na gĩkeno mwathani Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũkũmonekanĩra mwathani. Twakĩhotha moko-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen.